Nĩ wona andũ aya wonaga anene, ma bishop, ma MP, ma governor, ma president, andũ arĩa wonaga itonga nene mũno, hathara ĩmwe ya gũtonga na kũgĩa fame na kũgĩa rĩtwa inene rĩ, one of the greatest loss nĩ atĩ nĩ ũrucagi andũ arĩa othe mangĩkũhe wise counsel na mangĩgũ-correct thĩinĩ Andũ wa arĩa mangĩkũhe ũhoro wa ma. Andũ othe magwĩtaga mam, magwĩtaga dadi, magwĩtaga mũnene, nginya mũirĩtu kũgimara agĩe nyondo na hips ũguo akĩrĩ hathara, tondũ nginya ndũngĩhota kũmũkũma. Ndũkore, ndũkaiye kuma ũguo ũhũtie na nduone ona kĩ. Ĩ, na nduone gĩthima ũkoire ũkonyotie na nduone gĩthima. Rĩu rĩ, agakorwo atĩrĩrĩ, Mũgate ũcio anga nĩmaheo makahingũka maitho. Ta rĩu niĩ ndingĩthekera atĩ mũndũrũme nĩ anyitwo rumu. Niĩ nĩ ndĩroiga niĩ ndingĩtheka. Tondũ rĩrĩ Ngũgĩ, tareke twarie ma, tondũ rĩrĩ Ngũgĩ, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũthiĩte nakĩo rumu nĩ ũtakoragwo. Ĩ. Na no korwo nĩ harĩa itarĩ ndĩranyitwo. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm, na ngwĩra Golden Palm nĩ mũkawa wa bata mũno ũrĩcera wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩragĩra. Tũkwĩragĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tũgakũrehera maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera, na kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ tondũ wa gũkena. Nĩkĩo twĩtaga The Mũrĩo Family. We are a very positive family ĩrĩa tũthiaga na mbere tũkĩnyitanĩra na njĩra ya mwanya, tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ wega ngũririkanie nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere tũkwĩragĩra mĩeke yaku ĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra, na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũthenya wa Saturday ĩno ya mweri 16 16th, twĩna igongona inene mũno na Terrain Africa, tondũ nĩ tugaga atĩ ithuĩ ta family ya Mũrĩo family no nginya tũtuĩke andũ responsible. Rĩu Terrain Africa nĩ maraheana title ciothe cia mũgũnda ũrĩa mararĩkire wĩtagwo Eden, Eden Garden. Na nĩ tũraraunchire mũgũnda ũngĩ ningĩ mweri ũyũ wĩtagwo Annex, na Annex itigarĩtie broti oro inya tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Koguo andũ arĩa magũrĩte mũgũnda wa Eden Gardens, o tũrĩa tũingĩ tũthiaga project iria ingĩ tũtaheanĩte title, Saturday ĩno ya mweri 16 ũgoka kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na Mr Simon. Nĩ njũĩ nĩ mũrandĩkĩrwo message kũhetũkĩra 0713 64 22 21. Terrain Africa maigĩte megũkũrutĩra wĩra na njĩra njega mũno nĩgetha wone maũndũ marĩa mareka, na maya nĩmo maũndũ marĩa mareka. Terrain Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuki Thioko, mita nini tu kuma barabara ya main highway. Gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte tondũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara na kwĩna neighbors mokĩte gũkũ. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, ũrenderio ciringi 200,000 warĩha cash, warĩha mĩeri 3 ũkarĩha 250, warĩha mburoti inya ũkaheo mburoti ĩmwe free. Wega wa kũndũ gũkũ nĩ gũkũ ũikare na famĩlĩ yaku, maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No ũtũcerere wabici-inĩ citũ kũndũ gwĩtagwo Ruiru taũni, Star House, ngoroba ya gatatũ, room 304. Anĩrĩria na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21, 0713 64 22 21. Terrain Africa nĩ kambuni yaku. Thank you. Wagũra mũgũnda gwa Terrain Africa nĩ tũkwĩraga ũngĩenda gũthondeka mũgũnda ũcio no ũirige, no ũkorwo ũkĩwĩongerera value, thiĩ kwa Promito Limited. Rĩu nĩwe mwene kĩa mwakorire gĩtarĩ kĩirige. Twakorire gĩtarĩ kĩirige, no rũgiri rwa kawaida, na rĩu nĩwona nĩ tũrĩkĩtie kũiriga within around 5 weeks, tũgakorwo 5 to 6 weeks tũgakorwo tũrĩkĩrĩirie. Rĩu no hi small touch ups, no rĩu nĩ ta tũrĩkĩrĩirie, tũgakorwo rĩu tũthondekete ũguo tũthondekete. Mũndũ nĩgetha tũrera mũndũ wothe wĩ kũu, angĩkorwo wĩna kĩa wĩ nakĩo ũgũrĩte handũ, ongerera kĩa kĩu value na gũkĩiriga. Ta rĩu gakorwo kĩa gĩkĩ nĩ kwendio kĩrendio rĩ, nĩ kĩongerereka value, nĩ kĩongerereka value ũngĩkĩrora kuma na nja rĩ, ũkĩrora kuma na thĩinĩ rĩ, nĩ kĩongerereka value. Akorwo harĩa ũragwetaga rĩ, kĩongerera ũguo, no gakorwo nĩ kĩo ũrendagia gĩ giki rĩ, ona kuongerera mbei ĩyo rĩ, nĩ ĩgũkorwo ĩna hinya mũno. No wagĩkĩra ũguo, mũndũ nĩ ambĩrĩria kuona we ũguo ndĩrerwo yanga ũguo mbei ĩyo ndĩrerwo, nĩ wakĩongerera value. Ningĩ ona no ũkorwo ũkĩenda gũthiĩ kuoya rũni handũ ũkĩhũthĩra, rĩu nĩ wongerera value ya rũni rwaku, tondũ wona watwara bengi ona moka gwĩka valuation rĩ, rũthingo rũu nĩ ruongerera value ya kĩa gĩaku. Thank you. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Ndegwa Buru thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie, tũmweteire na njĩra nene mũno. Karibu sana. Ndatũire ndĩmwĩraga Atũire mwĩraga mwĩrire. Ũrera andũ aganu merire. Reke twambe tũine rwĩmbo rũu. Nĩ rwa bata mũno. Ithuĩ tũinaga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ tũgakena mũno mũno ma twagirio gũcoka kwagana. Ndũrĩka ici. Ithuĩ tũgakena twagirio kwagana. Atiĩragwo kwagana kwa Nĩ waganu. kwagana. Nĩ gũc aca. Nĩ gũkorwo mũtekuonana. Ithuĩ tũgakorwo tũgakena twagirio gũcoka kwagana. Mũragirio nũ nĩ ũhoro wanyu. Rĩu kwanja rĩu rĩu kĩndũ thaa mũgwanja kĩrabu rwĩmbo ta rũu rũinĩtwo rĩ andũ arabu tũgakena mũno twagirio gũcoka kwagana. Na reke ngwĩre Eh. rwĩmbo rũu rũrĩa mwagĩrĩire kwĩrwo nĩ rũrũ ndĩrakũinĩra. Eh. Ndatũire mwĩraga mwĩrire. Tũrerira tũthiĩ kũ? Ũthamaki Na wa thĩna nĩguo maũndũ igũrũ magĩrire. nĩkuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũremi wanyu thiĩi ndimũĩ. Hena mũndũ ũraigire atĩrĩrĩ na gaka ndikwenda gũcea nawe no nĩararirie ũru ũraigire atĩrĩrĩ Eh. angĩkorwo igũrũ gũtirĩ ndahikira njohi rĩ na mbeca rĩ gũtirĩ kĩndũ ndathiĩ gwĩka kuo. Caitani Caitani arohotwo. Teko kũu gũtirĩ ahikira njohi. Eh. Ah, nĩ ndĩramũiguire nĩ Ndĩramũiguire? ndĩramũiguire na Ndaiguire. reke ngwĩre ma reke ndĩmwĩre rĩmwe nĩ akũraga akarita tondũ ona kũ karibuni kwa class gũtakĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ kũndũ ona kũu ona ũgĩkũyũ-inĩ ũtwĩragĩra gũgakorwo na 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 na, na hiki na njohi Gũtirĩ. gũtirĩ Gũtirĩ. gũtirĩ kũndũ kũrĩa twĩragĩrwo gũgakorwo na kĩna na kĩna na kĩna na njĩraga andũ atĩrĩrĩ ngũgĩ maica ma ũhonokio tuikaraga mũno nĩ kũrĩa tũgathiĩ Ona gũkũ thĩ nĩ kwega. Petero oririe Jesu atĩrĩrĩ ah, mũthuri tondũ nĩ matwaranire nake akĩona ai atirathiĩ wega we kĩmwĩra akĩmwĩra mũthuri Eh, tondũ tũkũrũmĩrĩirio anga mambire magĩtana Mambĩte gũcokanĩra ũrĩa andũ marĩ metanaga arutwo. meranaga Makĩra atĩrĩ kĩmũndũ gĩkĩ- athuri rũciũ tũtanathiĩ tũtanathiĩ door to Tũbatiĩ door kwarĩra rĩ, mũndũ ũyũ. nĩ twagĩrĩire kũrora mũndũ ũrĩa atarotũtwara Na nĩ- tondũ nĩ kũnyitanu Na nĩ monete nĩ arĩhũrwo nĩ andũ rĩ. Na hota kũmatiga anytime. Makona mũndũ ũyũ na mĩario ĩrĩa araria rĩ. Nĩ arĩhũrwo. Arĩhũrwo oragwo. Na nĩ twatigire mawĩra Eh. tũgĩtiga atumia Ehe. tũkĩona ũrĩa twarũmĩrĩra makĩona mũndũ ũrĩa wĩ kĩherehere ndũĩ o handũ harĩa wonaga andũ makĩrutithania wĩra Hatigaga mũndũ ũmwe. hatigaga mũndũ wĩ kĩherehere Tũgũtũma ũyũ kwĩ mũnene. Ĩĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kĩherehere mũno haha rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Peter Ĩĩ. na nĩwe ũngĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria Eh. magĩthiĩ magĩgĩtũmana Simon Peter Eh. agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ mũthuri Eh. eh, mũthuri ĩtwoka Bwana asifiwe Amen. rĩu he handũ tũrona hatirathiĩ wega Ĩĩ. ũrĩa ũrarĩria andũ gũkũ Nĩ tũrona we nĩ ũrĩthiĩ. Ona ngwĩciria ndĩciragia rĩrĩ Eh. matũngani na Jesu thutha wa kũringa kĩama kĩa thamaki na irio rĩ Ehe. hau nĩho ndĩciragia matũngani honoke tondũ no andũ ũrahe irio mwena ũrĩa rĩ ithuĩ na ithuĩ na ndũrĩ na kĩndũ ithuĩ nĩ tũneaga na rĩ. ithuĩ twatigire maũndũ maitũ no no rĩu ngwĩciria aringa rĩ Eh. ngwĩciria rĩu na harĩa Paũlũ ndiũĩ na no gwĩciria ndĩreciria Ĩĩ. tondũ Bible rĩmwe ndĩkoragwo atĩ ĩtwaranĩte na event ũrĩa ciathire rĩmwe event nĩ ikoragwo no ciahanĩkire ũkwĩka atĩrĩrĩ tondũ Paũlũ nĩaigaga haha ti Ngai waiganĩrie ĩĩ rĩu hakuga atĩ ti Ngai Nĩ na mburu. ti Bible nĩ mburu nyonaga Petero agĩta Jesu rĩ Eh. nĩ harĩa mathiĩte makaharagania indo thunagogi-inĩ makamenya warranty yao Eh. ũmenye Jesu ndararinga o wiki Ĩĩ. Politician angĩũka handũ ndaikagia indo ũrĩa o wiki Ĩĩ. ena jeci yake ĩha Eh. rĩu ũmenye Jesu akĩhũra metha Petero nake no kĩboko mũtumia agĩthiĩ kuoya matunda kĩana kanũra gĩboko cua Ĩĩ. rĩu nĩ mamenyaga na haha nĩ hekũrehe thĩna Ĩĩ. rĩu hau nĩho magĩthire makĩmwĩra atĩrĩrĩ eh, tondũ twakũrũmĩrĩra tũkona kĩ Jesu agĩkĩmera atĩrĩrĩ Ona in fact reke ngũteithĩrĩrie aigire atĩ mabũrĩcire ciugo ciugo maita merĩ Igĩrĩ, ĩĩ. tũkarĩhwo na kĩ Ĩĩ. na tondũ we tũtiũra tũgakorwo kuo rĩ, nũ ũgatũrĩha ĩ tondũ rĩu rĩ Ĩĩ, bata twatigire. kuongerera kaũndũ gaka Ĩ, tondũ ithuĩ nĩ twatigire maũndũ maitũ rĩ Reke ngwĩre ndũra ciana itherũ ndeto iria twarĩrio ũmũthĩ ndũĩ nĩ icio nĩ twatigire atumia Ĩĩ. tũgĩtiga ciana Ehe. tũgĩtiga mawĩra Ĩĩ. amwe marĩ ategi a thamaki Ĩĩ. tũkarĩhwo nakĩ na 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 no tondũ we ndũgakorwo ho ũramba hũre hau tondũ nĩ wega mũno rĩu koguo ona wacokia nĩkĩ tũkarĩhwo nakĩo rĩ no twĩre nũ Tondũ no mwĩrwo nĩ mũkaneo. Ĩĩ, no No ndũratwĩra mũmenye rĩu. ndaneka atĩa. Ĩĩ. Na nĩkĩo mũthĩ nĩ maũndũ marĩa tũrarĩria nĩmo macio. Ĩĩ. Tondũ twenda kwarĩria hathara iria cikoragwo kĩhiko-inĩ. Nĩ kũrĩ hathara thĩinĩ wa kĩhiko. Amba ũtũgeithie rĩu ũratũgeithia. Oh, niĩ ndĩrageithania. Reke nyambĩrĩrie nawe amba ũke ici cia mbũri nĩ hĩa mwathani Ĩĩ, agocwo. ĩĩ. Niĩ ndoka na Eh. nĩ kũmũgeithia mũno na ndoka nayo ĩ haha nĩgetha twaranie maũndũ maigana ũna. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩmũcokerie ngatho nĩ njũĩ ndiĩrĩga mũciĩ ũyũ no nĩ ngoretwo ngĩmwĩra nĩ ngũka na nĩ ndakenera Ngai tondũ nĩ ndoka na nĩ ndakora mũciĩ ũyũ wĩna thayũ. Mũthuri mwene kuo nĩ arũgamĩte kidete. Ĩĩ. Ũguo Tondũ tũtiragio. thaa ici mũthuri no nginya ũrũgame Kahari no gwaku. ũrendete gũtũgia kaũndũ keho ĩ. No nĩ tũrandirire nake. Ĩ, niĩ ndiatigire kahario na mathĩna. Ah, rĩu rĩ. Ndiatigĩte Ah, tondũ rĩu rĩu rĩ. anake rĩ, anake matirĩ mathĩna macio maingĩ mamwe makoragwo na athuri. Eh. Tondũ rĩu mũtũrĩre wao no mũhũthũ. Ta rĩu kahari angĩ decide kũrara gũkũ ũtakĩrĩ mũndũ Ta ũngĩmũria. imagine. Tondũ Gũtirĩ. shoot ici tũtwĩkagĩra gũkũ rĩ. Gũtirĩ. Atwĩre tũkamũkorora gũkũ No rĩu rĩ. ithuĩ nawe no nginya tũcoke na haro. Haro. He ũndũ gwathiĩ. Harĩ ũndũ ĩ. Eh. Nĩ kwagĩa na changes. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Eh. niĩ ndigĩkoretwo na ũru no ndĩratwarithia maũndũ no ndĩraruta wĩra kũrĩa Rũirũ na ngacokeria Ngai witũ ngatho mũno na njokerie andũ aya ngatho arĩa masapotaga ministry citũ. Nĩmenaga ona atungatĩri arĩa muonaga anene biũ na marĩ indo biũ rĩ, ti atĩ harĩ Jesũ ũngĩ mahunjagia, atĩ Jesũ ũngĩ atĩ reloaded. Ĩhĩ, No no ũyũ. ũyũ tũhunjagia no makagĩa na andũ metĩkĩtie thĩinĩ wa kĩoneki kĩao na thĩinĩ wa ũtungata wao makahota kũmanyitĩra. Koguo tũcokerie andũ aya ngatho ona wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta bwana Ngũgĩ, Ngai arokũrathima mũno. Amen. Mĩciĩ ĩrĩa ũcenjetie tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno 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 anga ngwĩciria ona kũrĩ andũ maraigua me threatened ta heshimiwa makona ta ũrenda gĩtĩ. Oi aca gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda niĩ. Makanjia kũmaka mwĩna mũndũ gwĩtwo Kagoni. Ĩĩ. You have done a very good job. Thank you. Na no ngĩkoragwo ngĩrũmĩrĩra family ĩrĩa ya Ya Karitũ Karitũ, ĩĩ. na ngona nĩ mathiĩte wega. Ngai witũ arokĩkũrathima Rĩu nĩ no wĩra thoni ũcio. tũgathiĩ mweri inya October. Mweri inya October. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Banga ũthoni ũcio ũcio kwanza wagĩrĩire ũnjige harĩa tondũ he ndeto ndĩraigua ndĩrabatara he ndeto ndĩraigua ndĩrabatara kwarĩria andũ aya Ĩĩ. nĩgetha matikanakinye hau. Ĩĩ. Airĩtu arĩa me haha me ngaf he kaũndũ itakenda na maigue wega na manyite wega. Niĩ ndikenda ũtũgie mwarĩguo ahikĩte kana mũrũguo ahikanĩtie nĩrĩo twathiĩ gũkũracĩria. No nginya thaa ici wambie gwĩbanga no njie kũmenya kũiga maũndũ maku wega. Ndũtige kwĩgũrũkia. Ti me I don't care, ndiramaka kwani mutadu kitakuramba. Kuna wakati kitakufinya. Kitakufinya na kikurambe hicho unachochezea. Aha. Rĩu rĩ, Eh. mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda twarĩrie maũndũ very important. Ngũgĩ andũ aingĩ makĩhikania onawe ũgĩka ũhiki ona karĩ ndaigua njũria maũndũ marĩa tũrakwarĩria arigwo nĩ atĩa ndĩrauga. Andũ aingĩ magĩka ũhiki tũthomagĩrwo harĩa mũndũ eragwo atĩrĩ na mũtinyitaga no kwaga kũnyita. Mũndũ nĩ agatiga nyina na kwĩragwo mũndũrũme nĩ agatiga nyina na atige ithe. Ti mũtumia wĩragwo atige nyina na ithe. Aborike. Ĩĩ, ĩhĩ. Ndimenyaga ũrĩa gwabangirwo Aha. tondũ mũtumia waku no maragie na mamu wao na baba wao maita maingĩ. Actually relationship ya mũtumia waku na baba wao ĩngĩkorwo ĩrĩ njega mũno rĩ, no ĩteithie mũciĩ waku. No we na mamu wanyu mũngĩoneka nĩ mũkaguo nĩ mũraiguana mũno rĩ, unaona Nĩ gũthũkia kina kuramba. Kuna vile huanga kina kuramba. Ĩĩ. Mami wanyu angĩmenyera gũceraga gwaku maita maingĩ wĩ mũndũrũme nĩ kũrehaga thĩna. No nyina wa mũtumia no acere na mũciĩ ũcio ũthiĩ na mathĩna marĩa ũgũthiĩ namo nginya ũgakinyanĩra na nginya mũgakũra mũrĩ o hamwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngũkwĩraga rĩrĩa kanitha-inĩ tuoka rĩ, mũthenya wa especially mũthenya ũrĩa twĩtaga the wedding day, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, wedding is not important like the marriage. Tondũ wedding rĩ nĩ mũthenya ũyũ wa mĩago, nĩ drama ĩno ya mũreka mũthenya, this is drama yambia harĩa, tondũ kũnyitithanio rĩ no ũnyitithanio ona hatarĩ andũ angĩ, we mũhikania na officiator na witness yerĩ acio nĩ maiganĩte ũhiki. Ũhiki no ũnyitithanio. Acio ona thĩinĩ wa katiba hatakĩrĩ o nginya atĩ mamu wanyu na baba wanyu moke. Aca. Hatirĩ. Rĩu no gĩtĩo kĩrĩa mũmaheaga. Rĩu rĩ kugaga atĩrĩrĩ, No ngwĩciria nĩ matuagwo witness arĩo. Au. Handũ ha gwetha mũrũgamĩrĩri ũngĩ rĩ, Eh. magoka arĩo. O aciari. Ĩri. Tondũ andũ Mũthire cigana. Na gatiba ya mendo atĩ nĩgetha andũ aya matigane no nginya aya morio. Na aciari na hakandĩkwo maitũ mũciari akandĩka nĩ kĩrumi. No rĩu thĩna rĩ, hangĩandĩkwo ũguo rĩ, no ũkore mũndũ ũcio mwacemania nake rĩ, nĩ agũkũnyaria. Nĩkĩo thĩinĩ wa certificate ĩrĩa ya kĩhiko rĩ, tondũ ũthiĩ ũrore yaku tondũ nĩ njũĩ nyũmba rĩ, ĩkorwo yandĩkĩtwo the certificate of marriage and divorce. Nĩguo yandĩkĩtwo. Ĩni nĩ ũkoragwo ũtigĩirio kamũrango. Nĩ handĩkĩtwo marriage and divorce. Ĩni nginya act ĩkoragwo ndĩtagwo marriage act ĩrĩ iki, ĩtagwo marriage and divorce. Tondũ nĩ moĩ, nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, kinaendaga hapo mbere kinaweza kuramba. Rĩu nĩkĩo actually ona ti aciari matũmaga andũ maikaranie, ti aciari. Ona aciari mangĩũka na mehĩte na magũtigĩre kĩrumi, ũngĩcemania na mũndũ ũtarĩ na kongocity, no nginya mũrĩtangana. Nĩ mũgũtindĩkana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, onakorwo rĩu tũkwaria macio mangĩ rĩ, ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrenda tũhutie mũno rĩ, nĩ hathara ya kĩhiko. Tondũ reke ngwĩre, So Ngũgĩ witũ, kĩhiko nĩ kĩrĩ hathara. Kĩhiko nĩ kĩrĩ mahathara maingĩ biũ. Ona ngũmakie to kĩhiko, kĩndũ gĩothe mũtũrĩre-inĩ nĩ kĩrĩ hathara. O ta ũrĩa kũrĩ biacara nĩ rĩ profit na nĩ rĩ loss. Gũtirĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nginya mũndũ gũikara wiki ta kahari, ningĩ no hathara. Tondũ arate mĩaka ĩrĩa Hau ena nĩ hinya ũngĩahũra. Mĩaka ĩrĩa angĩhota kũrĩma mũgũnda ena hinya, ena stress, atarĩ na stress, Gũkĩrwo nĩyo aratera thĩ. Gũkĩrwo na tũthiaga ũhiki wao ũkarigwo atĩrĩrĩ, ao na magĩtinda magĩthiĩ honeymoon yake matikare mũciĩ, tondũ nginya mũthuri nĩ etirie gĩtĩ marũgamĩte harĩa ũkĩnyitanio atĩ nĩ ngaigua na nĩ hĩndĩ arahikania, nĩ mwerũ ũhiki-inĩ, nĩ ngũigua nĩ ũkona nĩ ngũigua ta ngũikara. Na nĩ mũthenya atirathiĩ honeymoon agĩthiĩ gwĩka atĩa? Angĩkorwo mahĩndĩ maya matiraruta wĩra rĩ, this Na hena indo ingĩ natural. Mũndũ no nginya ahũthĩre mbaru rĩ na joint ici. Ngũgĩ, ndĩrerirwo nĩ ũrathũkia. Aca, ndĩragũthũkia na kĩwe kĩrĩ tũreka thesis. Rĩu rĩ, mũthenya wa mũthĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte wone kwĩna divorce na separation nyingĩ nĩ tondũ andũ marutirwo o baida ya kĩhiko no matiarutirwo hathara ya kĩhiko, tondũ kĩhiko nĩ kĩrĩ hathara. Ngũgĩ, ndakwĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa counseling, he ka unit twekire getagwo developmental loss. Thĩinĩ wa development yothe ya mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, yoka ĩrĩ development rĩ, mwena ũngĩ ĩkoragwo ĩrĩ hathara. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Nĩ wona andũ aya wonaga anene, ma bishop, ma MP, ma governor, ma president, andũ arĩa wonaga itonga nene mũno, hathara ĩmwe ya gũtonga na kũgĩa fame na kũgĩa rĩtwa inene rĩ, one of the greatest loss nĩ atĩ nĩ ũrucagi andũ arĩa othe mangĩkũhe wise counsel na mangĩgũcorrect thĩinĩ Andũ wa arĩa mangĩkũhe ũhoro wa ma. Andũ othe magwĩtaga mam, magwĩtaga daddy, magwĩtaga mũnene. Nginya mũirĩtu kũgimara agĩe nyondo na hips ũguo akĩrĩ hathara, tondũ nginya ndũngĩhota kũmũkũma. Ndũkore ndũkaiye kuma ũguo ũhũtie na nduone ona kĩ. Na nduone gĩthima ũkoire ũkonyotie na nduone gĩthima. Rĩu rĩ, agakorwo atĩrĩrĩ, Mũgate ũcio anga nĩ waheo makahingũka maitho. Gagĩthaka we. Kwĩ maũndũ me baida rĩu rĩ, na kwĩ mangĩ me hathara. Rĩu rĩ, nginya mũirĩtu gũthakara mũno ĩkoragwo ĩrĩ hathara, tondũ mũirĩtu ũyũ andũ arĩa othe acemanagia nao matimugeragia kũmũteithia, kũmwĩra atĩrĩrĩ, there are days that you come ũrĩhũragĩrwo honi ũgeciria nĩ kwĩrwo ũrerwo hai, no nĩ kwĩrwo ũrerwo ehera njĩra, tondũ rĩu nĩ wachapire. Rĩrĩa waiguaga kĩhũni kĩahuhwo ndũngĩhũgũra, thaa ici ũgetua ndũkwĩhũgũra, ũkaigua ũgwĩrĩirwo nĩ mũkokoteni. Ndũĩ wamenyerete gũkĩhũrĩrwo honi ũgagĩtĩĩa ndũngĩaria. Ona hena mũndũ, hena mũini ũinĩte waihũrĩtwo nĩ roho wa mũthũngũtho akiuga atĩrĩrĩ, tũgũrũ tũtũ twaku twa wĩirĩtu he hĩndĩ tũgakorwo na mĩatũka, gacuĩrĩ gaka gaku ka wĩirĩtu he hĩndĩ gagakorwo cagĩhĩ gatuĩka cagĩhĩa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ wathiĩ ũkarora mũtumia mũkũrũ gĩcagi ũkona tarĩ kũhũrwo nĩ mĩkora. Ndũngĩmenya agĩthiĩ na mbere kana agĩcoka na Nĩ thutha. losi gũtũra mũno no hathara. Nginya nĩ andũ maramũringa nguo tondũ nĩ akũrire rĩu ndarĩ ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ. Ndarĩ na kĩguni angĩguna mũndũ nakĩo. Koguo rĩ life ĩ consistaga of development and losses. Ndĩka nĩwanyita? Ta rĩu gavana ũrĩa wĩ gũkũ Mũrang'a ũrĩa angĩarĩirio nĩ mwarimũ wake wa high school kana rĩrĩa andĩkĩtwo ona ngaindo rĩu andũ othe mathiĩ mamwĩraga mũnene mkubwa his excellency ndika nĩwanyita tondũ kĩrĩa gĩothe maica kĩndũ gĩothe wona gĩkoragwo gĩtwarĩte Ndangĩthiĩ arĩe kũndũ oro guothe atikare handũ ũguo nĩ security nĩ agirwo nĩ andũ. Ta rĩu ithuĩ rĩu twĩ nawe rĩmwe nĩ tũthiaga na gũkũ ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ ah gũtirĩ handũ haha nĩ ngũrĩa mbembe ya gũcina ũmũthĩ ũthiaga kũrĩa mbembe ĩyo ya gũcina tene warĩaga handũ hothe ngũgĩ ũmũthĩ ndũngĩhota ũmũthĩ ndũngĩhota kũrĩa handũ hothe na he mũrata wakwa wanyitĩtwo nĩ maroho wa gũkũ thĩ agĩthiĩ gwetha rumu handũ akĩrwo tũkenagio nĩ nyĩmbo ciaku. Hey, rwĩmbo rwakwa kĩrĩguo ndathikĩrĩirie ngĩhona. Aya andũ matũraga merirĩirie marĩtwa manene atĩ ũtuĩke cerebu nĩ hathara. Nĩ hathara, nĩ hathara, tondũ ndũgĩthiĩ kũndũ nginya guothe. matatũ ndũrĩhota kũikara comfortable, ndũrĩhota kũingĩra Tũrĩhĩre comfortable. tũrĩhĩre ngari, tũrĩhĩre Ĩĩ, tũrĩhĩre ngari. nĩ tũkuonaga nĩ tũkwĩroragĩra nĩ tũkũiguaga Pastor Bull Ngugi nĩ tũkuonaga gwĩbanga na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo wĩna stress ya maũndũ maku personal rĩngĩ ona umire gwaku wĩna marakara fulani. Ona kana mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ akwĩra rĩu rĩ ndirĩte thikũ na hĩndĩ ĩyo ma ndũrĩ na kĩndũ ona kĩo mũhuko. Ndũrĩ na kĩ Ndũrĩ ona kũgi. Nginya mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ta njĩra kaũndũ ingĩtheka ngene na hĩndĩ ĩyo nawe mwatiga mũrakarĩire na mama hau. Na mũndũ ũkũragĩra thimũ akwĩra atĩ ta theka ũrĩa ũthekaga. Atĩ we ona inyuĩ tigai gũtũ. Kuna Rĩu rĩ- wakati kinarabanga mutu. Ndio. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ngwambagĩria na point ĩno andũ aingĩ ũrona na nĩ tũkoretwo tũgĩtindĩkĩria ũhoro ũcio andũ nĩ metĩkĩre onakorwo ndũgwĩka ũhiki wa kanitha ĩtĩkĩra gũthiĩ kwenda mũndũ mũtanathiĩ gũikarania ũthiĩ mwethe mũndũ ũngĩmwarĩria amũteithie what is marriage ndakamuonie tu profit tondu andu aingi haha macemanagia na mĩngwethe etwo baby maita matatũ na waya niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩrambagia na nĩ ndĩramakanirie na ndarĩ hana no ngũmakania ũmũthĩ memenyere maroho merĩ kũnyitwo nĩ roho wa dry spell na loneliness cinyitanĩte. Nĩ ikũkwambata icio. That is a very fatal combination. Fatal accident. Fatal combination neyo ndĩrĩ ndĩteagĩra mũndũ maũthĩ ndĩteaga mĩaka kana cura kana umĩte kũ kana wĩ mwana wa bishop ingĩkũnyita cierĩ dry spell and loneliness cikũnyite ciĩ hamwe gũtirĩ kĩndũ ũtangĩoya, anything that is breathing gũtirĩ kĩndũ Yana ũtangĩoya. Ng'ombe nyitĩtwo nĩ mũrukĩ. Ĩĩ, gũtirĩ kĩndũ. Ĩgũithagia mũtigo yoranwo nayo. Hũra. Ndendaga kũmenya nĩkĩ kana nĩ aya ya moko. No kĩrĩa kĩrĩoneka. Nginya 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 mũndũ na Ngai. nginya veterinary. Ĩiguaga ta yathiĩ rũgendo. Na reke ngwĩre niĩ reke ndĩmwĩre maũndũ marĩa maũndũ marĩa ngũgĩkorwo namo ti mega atĩ iguaga ta yathiĩ rũgendo rũrĩa rũthiagwo nĩ agendi. Ĩna nĩ mũndũ. Ngai. Na tũraria tarĩ itherũ. Tũgatũhe rũgano agatwĩra atĩrĩrĩ he niĩ ng'ombe yakwa ngeta veterinary rita rĩa mbere akandĩa 4,500 ngamwĩta rĩa gatatũ akarĩa 4,500 ngamwĩta rĩa kana niĩ rĩa gatano ndaiguĩte ta ingĩingĩra kuo. Ya ũyũ karĩa atĩa? Karĩkĩ Nĩweyarĩrie. karĩkĩ gĩkia karatangĩka. Don't try that at home. That is X unacceptable. Rĩu rĩ let me tell you let me tell you andũ aingĩ ngũgĩ ndakwĩra matiharagĩrĩrio na rĩu mũndũ ekoraga atĩrĩrĩ rĩngĩ wathiĩ kũhika tondũ arata arĩa magũthiũrũrũkĩirie nĩ marahikire ona nĩ nĩ andũ aingĩ haha ũguo maranyona amwe me Saudi, amwe me gũkũ Kenya, angĩ me mabũrũri ma rũraya. Ciana ciao iria mũndũ agĩire kambere kana ga kerĩ kũu ahikĩte ahikire tondũ nĩ mathire mũthako wa andũ agima akĩrwo nĩ enarĩo agĩthiĩ akĩhika ndũnahika rĩ tondũ nĩ waharĩrio kĩhiko nĩ kĩ wathiĩ Wahika nĩ kũhika nĩ wekora. Tondũ wĩ mwana wa wĩ mwana wa chairlady wa acwa kana wa ngirũndi kana wa women Na ndũkwenda council. gĩconoko gĩũke kwanyu. Na mami wanyu ndarenda gĩconoko baba wanyu nĩwe nga chairman wa mũnanda na nĩwe anga ũtongoragia cukuru ĩyo ya hau hanyu. Na nĩwe rĩngĩ ũkoretwo akĩhĩta airĩtu arĩa makoretwo na mahu. Na kũrumana. Karanja Ngai akoragwo rĩmwe kĩndũ gĩthiaga kĩ unfair ĩ. We. Nĩkeragwo ndũkanarĩrie mũndũ wĩna thĩna. We, we. We ndũkanarĩrie mũndũ wĩna thĩna. Ũndũ ũcio no ũke gwaku. Mwĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Ĩĩ. Tĩ nĩwe itũra ũtũrauga nĩ Ta gũkũ rĩu niĩ ndingĩthekera atĩ mũndũrũme nĩ anyitwo rumu. Niĩ nĩ ndĩroiga niĩ ndingĩtheka. Tondũ rĩrĩ, tondũ rĩrĩ Ngũgĩ, ta reke twarie ma. Tondũ rĩrĩ Ngũgĩ, Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ Eh. ona kĩmwe gũthiĩte nakĩo rumu Ĩĩ. nĩ ũtakoragwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no korwo nĩ harĩa itarĩ ndĩranyitwo. One, rĩu nĩ hĩndĩ wanjia, rĩu nĩ hĩndĩ rĩu. Nĩndambia gũkacoithia. Rĩu nĩ wanjia gũkacoithia. Rĩu kwanza rĩu hau warĩkia naho rĩ, atĩ nĩ harĩa ũtarĩ Niĩ ũranyitwo ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ wega niĩ- gũ prepare andũ. Niĩ ngwenda gũikara atĩrĩrĩ, let us be real. Ũrekete nĩ atĩrĩrĩ. Andũ people have been very cosmetic. Eh. Nĩ wanyita? Rĩu ũgakorwo baba wanyu nĩwe gũkũ ũtũraga athomagĩra atumia athuri na mamu wanyu kĩmeraga nĩ wega kũmenya gũikarania na ciana citũ na njĩra ĩrĩa Na yagĩrĩire. gũtũrio thingu. Gũtũrio thingu na mwana waku Paũlũ arauga wega ta, wega ũgĩtuĩka mũtongoria kanitha-inĩ ũkorwo ũrorete ciana ciaku ũgathana gwaku mũciĩ na nĩguo nĩ wega nĩ wagĩrĩire no ũngĩkona mũndũ gaeka ndemwe ya kũrĩa US mũhunjia mũno augire atĩrĩ, when you see great men fall, don't laugh, learn. Thoma ũngĩkona andũ mũndũ mũnene agwĩte mũndũ mũnene ũmuone gathĩna-inĩ fulani wone andũ mahikanĩtie na nĩwona kĩhiko kĩu kĩao gĩgĩthaka tiga gũtheka, thoma. Rĩu andũ aingĩ ngwĩre Ngũgĩ witũ rĩ, andũ aingĩ nginya me kanitha-inĩ nginya me nja wa kanitha aingĩ matia kĩrĩa mambĩrĩirie magĩciria nĩkĩo kĩhiko tikĩo na ũkarora andũ aingĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ aingĩ haha me single mothers arĩa me haha rĩ, in the real sense gũtirĩ mwana ũngĩrwo atĩ atĩ biũ nĩ wa single mother, ithe akoragwo ho no tugire nĩ mwana wa mũngwethe Ũreyũrũria na kũu barabara. Na kũu ũguo bara-inĩ. In the real sense maithe ma ciana ici rĩ aingĩ ti atĩ nĩ makuĩte Mekuo. Marĩ o kuo. Ĩtigare rĩu. Me kũngĩ magĩtua mũndũ ũngĩ single mother. Ĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ekũng'oka rita rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩ ũhoro ũcio ũkoragwo rĩu ndũmakagio nĩguo. Ya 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 ya. Ĩ? Ĩ tondũ ũngĩka kaũndũ maita merĩ matatũ rĩ, Ĩni. thamiri yaku ĩkuĩre. Yathira nĩ yathira. Ndũrĩ ũndũ ũiguaga. Na reke njoke rĩu harĩa nyuma. Andũ aingĩ haha rĩ, na nĩkĩo marĩ arakaru matarenda ũhoro wa kũhika tondũ mũndũ atihagio thĩinĩ wa ngoro yake, feelings cia mũndũ itihagio kũringana na attachment ya kĩndũ kĩrĩa, kĩndũ kĩu attachment ĩrĩa mũrarĩ nakĩo. Akorwo arĩ so attached na kũhika na gũtuĩka mũtumia mwega, na aya nĩ ndamakanirie Ngũgĩ. Ũguo mwendaga gwĩtua atĩ arũme anyu atĩ you know niĩ the man rĩu ũrĩa ndĩ nake, this man I can tell you for sure this one is different from others. Ndĩmoragia ena magũrũ matatũ. Aca hana ta arĩa You angĩ. see, this man, you know, na wona ũrĩa njĩraga tũthiĩ prayers, tũthiĩ kĩrĩma. Reke ngwĩre, kwanza hakwa harĩ handũ andũ mehithĩte naho Ngũgĩ. Tondũ andũ aya nĩ mamenyire aya, arũme nĩ mamenyire andũ aya. Maretha God fearing. Akorwo he kĩndũ kĩrakenia wadada aya, nĩ God fearing. Na ti God fearing oĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ũyũ amũrehera kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ face value. Akuonia ũrĩa endete Ngai. Akuonia nginya nĩ arĩraga. And I agree with you, hena mũirĩtu mũrata wakwa na ndikũmũgweta na rĩnjũ nĩ ekuona hana ndarakĩnjĩrĩte njuge rĩ. Aratũngania na mũndũ watete mũtumia. Watete mũtumia. No rĩu rĩ, ti mũhonoku no mũirĩtu atũrĩte kanitha-inĩ ihinda inene mũno. Kanjĩra atĩ na mũndũrũme ũcio nĩamũkagĩria thaa kenda, babe, babe, tũtiũkĩre tũhoe. Ngamũria nĩ mũhonoku. Aca. Aragĩkwĩra angĩkorwo ndendete Jesũ ũcio. Wacha nikwambie wewe. Kĩngũhũrĩra ngengere ũkĩre. Kire Wewe wĩ toro ta Jorabu. Ũkũrambwo nĩ kĩrũrĩmĩ kĩigana kĩa njogu. Rĩu, rĩu, rĩu ũrona mũndũ ũhonokete we. No We. rĩu rĩ, no rĩu rĩ. Bye bye. Honokio waku nĩ twaugĩra ũhoro. Reke tũkorana ũkĩndirura kĩhiko kĩritũ. Tũkandirira kĩa counseling. Ũyũ akwĩraga nginya rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ mũthiĩ prayer mountain. No agakwĩra atĩrĩrĩ, ngwenda ũhĩtũkĩre haha nĩgetha we collect some items. Nĩgetha tũthiĩ, tũthiĩte, tũthiĩte, tũgũthiĩ Naikuru, kana tũgũthiĩ Machakos. Nĩkuo kwĩna prayer mountain njega. Ndeiguire Kana ũke katũhoe. tũraranie nĩgetha tũroke tene. Ĩĩ, ũkwamba kwĩrwo nĩ woka, mũ collect some items, mũthiĩ. We nawe kĩrimũ gĩkĩ rĩ, tondũ hakiri ciaku itirakwĩra ndwagĩrĩire gwĩtĩkia this kind of a person rĩ, ũgetwara ta kagondu getwarĩte kĩng'ero, waingĩra ĩyo rumu, wauma ũrĩa ũgũthiĩte, Ũke ũnjĩte ng'ang'a. Ah, mangĩagwĩta Njeri kana Wangesh. Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩte Mburu Wangesh. Ĩĩ, ndakwĩra we ũke ũgoka ũnjĩte Wangeci we. Waingĩra ũguo gũthiĩte. Eh. Tondũ kĩrĩa andũ mendagĩrio na kĩrĩa maroraga rĩ, na nĩkĩo andũ aingĩ marauga ĩĩ marriage is a scam. It is not a scam. It is not. Kĩrĩa mũtekire nĩ kũrutwo rĩrĩ, na nĩ part of what we are talking about, maũndũ maya tũraria, losses iria cikoragwo thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na nĩgetha ona ũkaona mũndũ rĩ, no nginya nawe wĩige kĩũndũ kĩega, tondũ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ndũkona gathuri kene, gathuri gakũrũ, and you are trusting God to get married. You cannot. You cannot. Ngai ndangĩtĩkĩra ũenjoy kana both we sides. wĩna athuri ene, we nĩwe ũndĩtaga athuri ene, we expect atĩ we nĩ ũkagĩa waku gakĩrutĩrwo kũ? Hihi ndũngĩonerwo, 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 ndũngĩonerwo. Reti mũke kwa mũndũ ta ũyũ kahari ũthiĩ ũregere gwake. Atwĩtage nĩ aregeire. Eh? Thiĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũrere Tondũ mũno niĩ mũno. nĩ njũĩ Ũndũ ũndũ ũmwe ũmwe. njũĩ atĩrĩ, ehe. Niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe. Eh. Gwa kaheri ndũngĩthiĩ Ĩĩ. akũgirie kũrara. Akĩgirie kũrara. Nĩ ũkũrara. Na ndũngĩrara. Hũra nyamũ. Ndũngĩgirio kũrara Na no ndũngĩrara. Rĩu mũtingĩtira tũthie tũkĩone atĩa twamwĩra. Ĩĩ. Ndũranyita. Ndũngĩrara ro ũguo. Ĩĩ, we Eh. ndũngĩgirio kũrara no ndũgwĩka atĩa? Ĩĩ, ndũngĩrara ro ũguo. BBI no nginya ĩthomwo. Rĩu rĩ, Caption D. Mariko mauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agatiga nyina no ũcio ũngĩ atige ithe. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa losses iria cikoragwo thĩinĩ wa marriage, andũ aingĩ mataharagĩrĩrio ngũgĩ thĩinĩ wacio. Kĩndũ kĩa mbere, nĩgetha wambe ũgĩe mũciĩ rĩ, harĩ loss ĩmwe mũndũ athiaga ya kwamba kwĩiga kaũndũ, tondũ kĩhiko ĩkoragwo ĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ, ingiuga ndiendaga kuga nĩ spiritual mũno, no njugaga nĩ ũndũ godly, tondũ nĩ mwanjĩrĩria wa kĩhiko nĩ Ngai. Rĩu nĩ harĩ maũndũ wagĩrĩire kwamba kũ lose, tondũ angĩkorwo 90% ya andũ arĩa mambĩrĩirie kũndĩtĩrwo irabu-inĩ na mĩũgithi-inĩ, ihiko icio itirĩkagia wega, tondũ nginya harĩa mwacemanirie na mũndũ, it is very important, very important harĩa mwacemanirie na mũndũ. We ũratũigua, very important. Ti handũ hothe wagĩrĩire gũcemania na mũndũ ũmũhikĩre. Gwĩ kũndũ ona wĩ mũndũ mwega mũngĩcemania na mũndũ atĩ hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ chini kwa chini. Bend over, bend over, bend over, bend over, Ti bend over, will you marry me? Kũbendera over kũu ũguo. Bend over-inĩ ndũngĩruta mũthuri kũu. Mũndũ no nginya mũcemanie nake handũ. Koguo environment yaku we ũrenda kũhika ka kũhikania, nĩ wambagia kũmĩharĩria nĩgetha mũndũ ũyũ harĩa mũgacemanĩria rĩ, tondũ harĩa mwamenyanĩire na mũndũ, ngũgĩ, nĩ very important, nĩ determinaga mũgũthiĩ atĩa hau mwamenyanĩra. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa losses cia kĩhiko. Nyambĩrĩria na kuga atĩrĩ, ngũgĩ, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wothe ũratũona, mũndũ wĩyendete nĩ atige kũhika. Ĩ, mũndũ wĩyendete. Mũndũ wĩyendete na akenda Ũguo ona nĩ atige kũhikania. Eh, Ona mũndũ wĩyendete nĩ atige kũhikania. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ No nĩkĩo atige twambĩrĩria kũhikania. ũcio, ĩĩ, twambĩrĩria ũcio wĩyendete. Nĩkĩo ũrarora mwena ũrĩa wĩ kahari na kahinda Aca, niĩ kĩyendete. ndirarora niĩ kahari niĩ. Oh. Ndakĩmũrora nĩkĩ na ndũigua kwĩra andũ marenda kũrara. Kĩndũ kĩa mbere, mũndũ wĩyendete ndagecirie kũhika. Mũndũ wĩyendete, reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩu tũngĩhikio nĩ a selfish man kana ũhikie a selfish woman, tondũ kĩhiko, kĩndũ kĩa mbere, mũndũ arĩ single rĩ, take njambe ngwĩre, benefit cia gũkorwo wĩ single nĩ nyingĩ mũno, tondũ ũkoragwo na, number one, nĩ ũkoragwo na freedom ya kũrĩa ũngĩthiĩ. Kũrĩa guothe ũngĩthiĩ. Kĩhiko gĩgũtunyaga kĩndũ kĩa mbere, hathara ya mbere nĩ freedom of movement. To ũthiĩ oro kũrĩa ũgũthiĩ. Ndũngĩthiĩ kũrĩa ũrenda. Freedom of movement nĩ watunywo nĩ kĩhiko. No nginya ũriugaga. Nĩkĩo ndauga korwo nĩ wĩyendete, ndwendaga gwathwo. I am an independent woman, I am a go getter. Nobody can caution me. Niĩ mũndũrũme akorwo aroka anjake nyũmba mũtwe, niĩ ti niĩ. Kĩhiko tigana nakĩo, we ndwombĩirwo kĩhiko. We ikara wĩ wiki. Ĩĩ. Kaa peke yako. Na nĩ ndĩronire ona nĩ mũrakĩgetha athuri agaikio mbagi. Etha mũthuri, ũyũ ndangĩkwĩra wetha mũthuri ĩ. No Niĩ niĩ nĩ ndĩraheire andũ caution, tondũ he mũndũ ũrokire aumĩte mũrĩmo ũũ mareumithia mũrĩmo na ũthũngũ ĩ. Agĩũka harĩa mami wao ndagĩũkĩte na atumia aitambaya harĩa kaero kamu na wakija ici ndacitũma, makĩnyitana na nyina makĩrĩranĩra rĩ, agĩthiĩ bagi-inĩ kũruta serviette ehure maithori, mũthuri gwa. Ũra. Muthuri agwa rĩ, ndeto itigũthirĩra hau. Muthuri gwa, ũcoke wĩhihinye kabatoni anjia kwĩnyogonda. Atuĩkire mũrogi na nyoka. No rĩu rĩ, aingĩ rĩ, nĩ moĩ tondũ ona aciari aitũ rĩ, twaciarirwo nĩ moĩ kĩrĩa nĩ moĩ. Makiuga nĩ kĩ gĩkĩ Ngai, nĩ kĩanjia kwĩnyogonda. Reke airport kugwo mbu. Reke andũ a airport metwo. Rĩu marauga ũyũ nĩ mũrogi, nĩ kĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthuri rĩ, aringa thĩ, batoni ehihinya, anjia kwĩnyogonda ũrĩa akĩnyogonda. Mũirĩtu ũcio ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, ũrenda kũnjĩra nĩainũkire kwao gĩcagi? Ndangĩinũka. Ithe wa kũinũka? Aca. Tondũ andũ a airport moka tondũ nĩmakĩũĩ maũndũ macio rĩ, makiuga ai, Ai, ni kitu tunajua. No reke ngwĩre, nginya thaa ici gũtirĩ kũragĩa na tha wĩmenyerere we. We, ũgĩũka Kenya we. Freedom angĩkorwo ndwendete gwathwo. Ndwendete gwathwo. Wachana na kĩhiko. Wachana na kĩhiko. Ngũmakie, kĩhiko gĩgĩtunyaga mũndũ nginya hathara. Gĩkĩrĩ hathara tondũ mbeca ciaku ũrĩa ũbangagĩra wĩ wiki ngũgĩ. Wahikania rĩu ndũngĩhota gũbangĩra wĩ wiki. Na nĩkĩo wonaga mathĩna maingĩ makĩonekaga tondũ rĩrĩ, arũme aingĩ, na nĩndĩraugire ũguo mũthenya ũngĩ kũrĩa Kameme, na ndĩrarumwo mũno. Arũme aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga nginya matiga succeed in life rĩ, tondũ ũrĩa aramanĩnjaga mbeca e mwanake rĩ, nĩguo rĩu arenda kũmanĩnji ena Na nĩ agĩte mũndũ. Ena mũtumia. Rĩu nĩ watunywo freedom nginya ya finances ciaku kũmanĩnji. Airĩtu aingĩ aya ũrona haha aingĩ aingĩ rĩ, mũndũ athũkũma arenda atĩrĩ, auga atĩrĩ, niĩ cia mũthuri nĩ citũ, no ciakwa nĩ ciakwa. Nĩ ciakwa. Tondũ ũrathũkũmĩra kũ? Ũrathũkũmĩra kũ? Gĩtũ kĩtũ kĩa mbere. Angĩkorwo ũrathũkũmĩra gwakwa rĩ, na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ nĩ gwakwa rĩ, ai, We, wewe. na mbeca wagĩrĩirwo kũmwagĩrĩirwo kũmũgũrĩra kwa. Na nĩkĩ gĩatũmire ndware rũracio? Nĩkĩ gĩatũmire mbũri ciume gwitũ ithiĩ Ithiĩ kwanyu? Nawe ũke kwa mbũri. Kitakuramba wewe. So if you are feeling you are very selfish with your money, please Eherera kĩhiko. stay single. Ikara wĩ wiki. Rĩu haha nĩho ndeto ĩrĩ. Kĩa mbere nĩ freedom. Freedom. Na mbeca. Gĩa kerĩ nĩ financial freedom. No wĩ wiki nĩ ũgũciĩbangĩra ũrĩa ũkwenda. Ĩ nĩũĩ nginya kũrĩa. Ta rĩu airĩtu aitũ aingĩ kwanza arĩa me taũni-inĩ rĩ, me taũni, na nĩkĩo ũrona athuri a taũni mena mathĩna maingĩ ũguo rĩ. Airĩtu a taũni aingĩ marĩaga tũchipo kana tũ spaghetti kana he tũnyamũ tũngĩ twa ciana tũhana tũmĩnyoo. Twĩtagwo atĩa? Nĩ spaghetti icio. Ĩhĩ, he tũngĩ. Tũretwo atĩa? Tũngĩ tũkoragwo na kabagiti kanini ũguo. Karũri getagwo atĩa? One, Indomie. one, ka Indomie. Ndaigua nĩ arakamenya. Na mũndũ ũyũ nĩ Icio kwanja ndingĩenda gũciona gwakwa. Mũndũ ũrĩa akoĩ maũndũ maingĩ mũno. Akĩrwo moka kũmũrugĩra. Aca, niĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa. Niĩ nĩ kũgweta na nĩ kũgweta ndagweta. Kari, niĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa hau nĩ. No nĩ acimenya na ihenya mũno. Ĩĩ, nĩ acimenya na ihenya. Ithuĩ tũtarakĩnyita. Ta rĩu we nĩ irĩagwo gwaku? Aca, no anga, na tondũ ndĩ na ihĩĩ nginya cio nĩ ndĩraregire irugagĩrwo. Akorwo nĩ irugĩrwo nĩ irugĩirwo maita maingĩ nĩ rĩmwe mweri. Ĩhĩ, na nginya ihĩĩ iria tũrarera ngũgĩra nyambe hutie hau. Andũ aya me haha matige kũrera ihĩĩ citũ na itherũ rĩu menarĩo. Kĩhĩĩ ti gĩa gũtũragio na ngũkũ ya gũthiũrũrũka. Gĩtwarage harũme harĩa marĩaga mĩtwe na thubu. Na na kĩ na mũtũ na matharigo. Ĩni gĩkagũthwo gĩtharigo hau ũguo na thubu. No ti atĩ ngiai hici ni nini na nĩ kĩhĩĩ. Gosh, gosh. What are these? Guys, these are dead animals. Na nĩ kĩhĩĩ. Kĩhĩĩ gĩagĩrĩire gũtwarwo ha mĩtwe na thubu. No rĩu aya rĩ, nĩ ũndũ wa ũthũngũ rĩ, you know these are, ici nĩ indo cia gĩko. Mwana wakwa rĩ, arĩaga indo, arĩaga ma smoky na ma sausage. Na nginya atwarĩtwo cũcũ we nĩ mũramũtara ũrĩa ekũrora mwana ũcio. Cũcũ ũmenye mwana ũcio ndendaga gũthiĩ heho-inĩ. Na cũcũ ndamenyerete, endaga rĩu mĩtu ĩno mĩhinyu wega. Ũyũ ũngĩ angĩrĩa nĩ agĩa na kĩrĩa. Nginya ndũranyita ũrauga atĩrĩrĩ. Igua ũrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ agũbonicate arĩ. Rĩrĩ nĩ wera atĩ nĩ agũsuffocate rĩ, nake mũtumia agathikĩra mwana ũyũ ndĩrerirwo nĩ agũbonicate. Ndakarĩe indo icio. Ti ndirenda atogererwo. Mwana nĩ gũtwarwo gĩcagi, agatogererwo akarĩra maithori, akamenya even that kind of a life, especially for the boy child. Mwana waku kĩhĩĩ ti gĩkarutagĩrwo joint hau. Kĩnenjo itingĩenda gwatũka magego gĩatũke. Kĩanjie kũmenya maica nĩ maritũ. Twĩ andũ angĩ haha mararera ciana gũcirĩrĩ nĩkĩo ũtũronagia twĩna athuri mangĩtuĩka mũndũ mũrũme mũthuri ũngĩrũgama. Rĩu rĩ, njoke harĩa nyuma. Hathara ĩyo ĩngĩ tuma twathiĩ number one twauga Namba ya freedom. Ya freedom of ya movement. mbeca, ya mbeca. Rĩu twĩ freedom of money. Rĩu twĩ freedom of food. To kũrĩa. Ũrarĩaga tũ spaghetti tũcebecebe. Rĩu mũthuri nĩ akũhũrĩra thimũ akwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩrenda ngore ngima. Na nĩkĩo wonaga arũme aingĩ manjia kũrega kũrĩa kwao. Manjia, na reke ngwĩre, akorwo he kĩndũ maandĩko mekĩrĩire nĩ family kũrĩanĩra hamwe. You see, even when you are very busy, Ngũgĩ, thĩinĩ wa schedule yaku ona maranjigua, nĩ wagĩrĩire kũgĩa na time ya kũrĩanagĩra na family. Koguo Ya kũrĩanĩra na kũrĩana. Hũra hau tondũ Yuma Ngai. Ũyũ aumire kũ? Waumire Ĩ to kũgweta. Ũyũ aumire kũ rĩu Ngai? Hey! Ĩĩ, hau nĩ wanyitithania wega nĩ ciaingĩrana biũ no nĩguo. Ĩĩ. That is the truth. Eh. Nĩ wona irio cia nda as a family nĩ mwagĩrĩire gũ create time mũkarĩanĩra na mũtumia waku. Kari niĩ ndathiĩ. Gacoka ũkarĩa mũrugi. Ah, ĩtagwo freedom of food. Ĩĩ. Kĩrĩa ũrĩaga rĩ, Eh. rĩu nĩ watiga kũrĩa. Eh. No rĩu aitũ aingĩ matiharagĩrĩrio. Ũkoraga mũirĩtu ũrĩa ararugaga gwake rĩ, nĩguo anjia kũruga gũkũ. Kanda ĩno ũrĩa indo iria maindo marĩa ĩrarĩanagia nĩ anake kaingĩ mũndũ nĩ kĩmũgate na iria hau ũguo matumbĩ. na kĩovakando na matumbĩ ũkoraga kĩhũba ũguo kĩa makorogoca. Rĩu ti matumbĩ nĩmo. Rĩu nĩ wanjia gũcenjerio. Kamũkimo gathondeka tũirio hau ũguo. Kwanza rĩu Etha ũngĩona mũndũ tũnyeni. mũndũ warereirwo gĩcagi-inĩ ũguo tondũ nĩ moĩ kũruga tũindo tũu. Eh. Agakũrugagĩra tũindo tũu ũguo. Kanja kamũkimo. Ah, ũkaruga Alalalalala. na maboga maya ma ngirini ma Ĩ, makĩrĩa. ĩ, ni ma Ũka- spinach. ĩ, na rĩu icio nĩcio indo iria wagĩa mũndũ wagĩrĩire kũmũruga. Nĩ kwanja mũndũ angĩhota ndugĩrwo kaũkũ na kaũkũ gatherũkio. Gatherũkio. Gacoke gekĩrwo kamũcere. Na tũ spinach hau ũguo. No cati ũrutaga. Wanjia thabarĩ hau rĩrĩ cia gũgĩkĩra. Nawe ndĩrona no kũhũta arahũta. Ndĩrakĩona, ndĩrakĩona. Rĩu rĩ, Eh. you lose the freedom of what you eat. Na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ kwĩra andũ arĩa marenda kũhika matigecirie kĩhiko nĩ gwa freedom. Ona in fact even friends, you lose friends. Hau nĩho ngũkaga. Ĩ. Rĩu tũgũka you lose association. Ĩyo nĩyo number 3. Association. Association. Ta rĩu Ngũgĩ rĩ, niĩ nĩ ndakũheire ũhoro although mũndũ ũcio nĩ erĩga kũnuma mũno. Nĩ ndakũheire ũhoro nĩ ndarĩ na mũndũ warĩ mũrĩmo itanacemania na mũtumia wakwa. Na nĩ twaragia mũno. Rĩu rĩrĩa ndahikanirie rĩ, ngĩona this communication na ti mũndũ mũru. By the way, you don't lose people when you go into marriage because they are bad. Ũmarucaga nĩgetha ũhote gũ-focus na mũciĩ. Na tuga gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ matuĩke divorced ona maratuona haha nĩ tondũ the people rĩrĩa wahikania rĩ, andũ arĩa wathiĩ na mbere kũ associate nao rĩ, magũtiritaga ta ũtahikanĩtie kana ta ũtahikĩte. You get? Wĩ mũirĩtu nĩ watwarwo ta rĩu rĩ, arĩa matarĩ ahiku haha rĩ, woka Kenya twarwo kahũa, tũmĩrwo ma conversation nginya ũtukũ, tũmanĩrai mbica, ũrotũma ciĩ nguo. Thĩna wao nĩ kũrĩa nĩ maranyonga ũtukũ nacio. Atĩ rĩu kona mũndũ ta Kamau kana Kahari atĩ meigĩrĩre atĩ hena mũhiki ũkoragwo South Africa kana kũ. Rĩu marekĩra thimũ ũguo rĩu makanyonga rĩu makahutithania ciĩga thimũ-inĩ. Kwĩna ngoma ihana atĩa? Demonic iria ciĩkuo rĩ nĩ nyingĩ mũno. Nĩ kũ ũkinyĩte hau? Ĩkaĩ njikaraga gũka ĩkahari na gũkũ ndĩraikara gũtarĩ na He maũndũ. mũndũ ũratwĩrire kĩretwo kinembe. Ndeto iria nacio kũgĩa ũmũthĩ karĩ. Ndeto icio ndĩraheirwo nĩ Bishop Kĩama. Cia ũrĩa kũrekwo? Cia kinembe. Bishop Kĩama na Kĩama. Niĩ na rĩmwe mũhei araheaga thikĩrĩirie ndi. Nĩndecigĩrĩria ndibatiĩ kũmũhe rĩu ũhoro ũrahe. Mwathani ũrondeithia kwaga kũmenya ingĩ. Rĩu rĩ, you lose Association. freedom of association. Ngũgĩ mũndũ e single, especially for a woman. Kĩhiko nĩkĩo ndauga ladies rĩmwe nĩo marucaga freedom iria nyingĩ no matiũĩ, no nĩ gũkũria harĩa ũgacoka gũcionera, tondũ mũndũ maũndũ macio mothe tũraria ũrucaga nĩ ũcoka ũkamona baadaye. Ta rĩu aingĩ aingĩ nĩ matwaragwo tũndĩti ĩ tũndĩti ũguo, no wahika rĩ, Ndũngĩtwarwo, no ũtwarwo rĩu nĩ rĩ, mũrũme guo. Rĩu tiga mũrũme guo agũtware rĩ, ũcoke ũhikio nĩ mũngwethe ũtendaga maũndũ ma ndĩti, tondũ kũrĩ arũme ithuĩ kũringana na ũrĩa tũreretwo rĩ, ithuĩ tũĩ gwetha indo. Ũreka ithabu atĩ ona arũme aingĩ atĩ Valentine atĩ ũkore mahũa, ũiguaga kwĩra mahũa mahũa ngũre 2000, ĩyo nĩ mĩtu igana. Na iganwo nĩ Jesu. Mahũa. Maki, nĩ maki. Ti kĩndũ gĩa gũtinda ũkĩnjĩra ngũre. Ni nĩ njũke na shopping na njũke na indo iria arenda. Na njĩraga andũ aya, wona mũndũ waku, tiga kũmũroria na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ hathara ya mũciĩ ũmwe ti hathara ya mũciĩ ũcio ũngĩ. Na ndĩra kono ũririkane haha ngĩmera rĩrĩa matwĩraga gũkũ nĩ koretwo nginya ngĩona social media makiuga rĩu, "I am a mom of two, I am looking for a man either divorced or who have not been married. He should be caring, he should be God-fearing. loving, God fearing." Ah, tiga we God fearing. Tamba ũtige financial support, ũtige. Ũyũ divorced rĩ, divorced ũyũ, how is he caring? Ah, Ũyũ tiga we divorced God rĩ, ũyũ divorced rĩ, how is he caring, God fearing, available and good looking and good in bed, na nĩ ateire ũrĩa wa mbere? Hey. No nginya wĩtĩkĩre Arĩ atĩrĩrĩ, kĩwoka we mũtumia nĩ kĩwoka kwoba beta kwĩ na mũtumia ndiũĩ ũrarĩ nĩkĩ mbere. ahiki angĩ mehenagia there is something special they are bringing to There's this men. nothing, there's nothing. Atĩ he aranjĩrire Atĩ ũrĩa maratiganire nĩ tondũ wa ũrĩa kĩ? Ũrĩa agiĩtwo nĩ mũtumia wake. Kũrĩ arũme, some men are so unfortunate tondũ macemanagia na atumia a kũmagia. We ũreciria nĩkĩ ũra we mũnini wake? Nĩkĩ woka nakĩ? Mũheani wa thayũ wa magegania. Emmanuel hamwe na ithuĩ. Queen of peace. We woka kũrehe kĩ? Mũheani wa thayũ ũyũ we, na nĩ thaa ici nĩũtũmirwo message ĩkwĩra ona ũmũthĩ tũtinaria, rũcinĩ ndokĩra, that woman, that is the greatest mistake I've ever made in my life, but meeting you, meeting you, I have seen an angel. You have changed my entire life. Which In fact, life? In fact, the first time I met you, I just find a lot of peace. I found peace and peace. Kitakulamba. Nobel Prize winner. Rũgama nyamũ ĩyo ĩharũrũke. Nĩ ũkaharũrũkia ũguo bendera. Nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ ũkamenya maũndũ macio mothe werĩtwo rĩarĩ itherũ. Nĩ ũkamenya Samido akĩina rĩarĩ Rĩarĩ itherũ itherũ, rĩ. Nĩ amenyaga ũrĩa arauga. So you lose the freedom of association nigetha muciĩ ngũgĩ ndakwĩria atĩrĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa mataiguire hĩndĩ wengĩ, nigetha mũciĩ wothe ũrũgame, mũciĩ wothe ũrũgame, andũ macagũraga gũthiĩ hathara magakaba mũciĩ wao. Nderire andũ aya maranjigua haha na ngĩmera ndiũĩ ka kwanyu nĩ mwĩragwo ndamũthaitha, ndona inyuĩ ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo. Wenda mũciĩ waku ũrũgame, andũ acio wĩtaga best friend na arata, keep them away from your family, keep them away. Wenda mũciĩ waku ũrũgame, akorwo wekire ũhiki wa kanitha, mũndũ wothe warũgamĩrĩire ũhiki, anake arĩa marũgamĩrĩire, airĩtu, keep them kĩndũ 35 kilometers away from your home. Maige haraihu, tondũ acio magũthiũrũrũkĩirie, acio wĩtaga best friend, rĩrĩa mathĩna maku mambĩrĩria, tondũ family yothe nĩ ĩrĩ stages, every marriage has stages. Stage ya mbere nĩ ya kwanjia kũingĩrana, nĩgetha mũingĩrane no nginya mũrĩthukania, no nginya ũrĩũria na tondũ ndwaharĩrĩirie ũguo ndĩrakwĩra rĩ, nĩ mũrĩkĩranĩra na mũndũ ũyũ na ndwakiragĩrwo nĩ mamu wanyu, ndũrĩ wakirwo nĩ brother ciaku, ndũrĩ wakirwo nĩ andũ anyu. Actually, in your entire life ndũrĩ wacemania na mũndũ wa gũgũkirĩra oro ũguo. Nĩ ũrĩkirwo nĩ this man wone ndarenda gũkwarĩria, nĩ ũrĩkirwo nĩ this woman. Rĩu rĩ, the best option you have, this associate, this friend arĩa marũgamĩrĩire no ka message kwanza. Ũngĩkona mũiki ũrũgamĩrĩire aumĩte mwena wa mũrũme guo atĩ na nĩ mũrata ti wao, I am telling you, haha hena mũndũ arĩa metagwo macabi. Always mark your territory. Marona ngari nĩ ĩkĩrĩte indicator, maroria ũkoima rĩ, ũraingĩra rĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, maroria ũrĩehera karaini-inĩ hanini ũguo rĩ, matonye na haha ndiretigĩra. Ũngĩkona mũndũrũme, mũndũ mũhiki ũrũgamĩrĩire ũhiki ndanoke mwena wa mũirĩtu, oke mwena wa mũndũrũme, chunga sana, rore mũno. Tũcoke atĩ rĩu moka mũciĩ atĩ nĩ mũkoragwo na prayer Wednesday, atĩ nĩ home fellowship. Acoka akaumagario. Atĩ Tondũ baba no okĩndaga kariri nĩ amũ drop. Yeah, uh-huh. Babari, you know my BFF, you know my BFF, rĩu atĩ nginya nĩ ũrerana atĩrĩrĩ, nĩ ũrera mũrataguo atĩrĩrĩ, you know you guys, you have to be very serious with these things. Na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, freedom ĩyo rĩ, ti wĩime na ũhe andũ arĩa angĩ. No, akorwo nĩ mũthuri waku wĩ mũciĩ, akorwo nĩ ndĩ mũciĩ, tiga gũtiga kũndũmĩra sister yaku niĩ. To nginya atĩ harĩ ũndũ ngwĩka nake no rĩu rĩ. Tiga kũndũmĩra Nĩ atĩ kũnyitanaga ona mũndũ atekwenda. Tiga kũndũmĩra your best friend. Atĩ wandũmĩra your best friend atĩ no my husband wĩ hau mũciĩ. Arĩ o wiki ahurũkĩte hau you can drop the item. Gatũrĩ karĩa tũheagwo naĩ nĩ wa kĩama Ehe. ka mũthuri wa mũtumia akorire mũthuri na maid makomanĩire makĩanũrana nake mũthuri akamũragia Ngai Iya. Kamau tiwe ũyũ, tiwe ũyũ. Ngai gĩkĩ nginya Ngai, nguo nĩ tarĩ we mwario. Nĩkĩ ũhĩngĩcirie ũguo? Hai we aca we. Ona kĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ ũikaraga. We nĩ ũndindĩkire we. Ehe. Ĩ we nĩ we nĩkĩ haiya pole sana. Akamwĩra nĩ niĩ. Nginya onake mũtumia auge aca matinie. Nginya onake akaingĩra box. So these people makoragwo magũthiũrũrũkĩirie nĩo most of the time. Reke ngwĩre, iko nyingĩ itithũkagio nĩ strangers, ithũkagio nĩ strangers, arata na family. So do you know nginya kũingĩra in marriage, Bible no harĩa yahotire kũgweta nĩ ũndũ wa mathaa, mambo ilikuwa mingi na masaa ilikuwa chache, no harĩa magwetire mũndũ nĩ agatiga nyina na atige ithe. Rĩu according to Bible ya Pastor Buru rĩ, ĩrĩa rĩu niĩ maũndũ marĩa niĩ rĩu Korwo nĩ ũrandĩka ũmũthĩ. Ndĩrandĩka ũmũthĩ rĩ, mũndũ nĩ agatiga nyina atige ithe, ahorie thimũ cia sister yake na brother yake, mambe maikaranie mĩaka 2 kana 3 matarĩ matuĩka matarĩ macokanwo ũrata-inĩ, tondũ now you are building another family. This is a loss, by the way. Kĩhiko, angĩkorwo ũrenda gũ keep ũrata wa sister yaku ũrĩa mũraceranagĩra, kũrarania na gũtindania, ũrenda mũtindanagia ũguo na mũraranagia ũguo, your marriage will never start. Koguo you also lose even your family. You must lose, you have to lose them, you have to lose them. No nginya na reke ngwĩre, ũngĩkenda kũmenya it is working, ũngĩkenda kũmenya it is working for a man, ũiguaga sister ciao ciambia kũmena mũtumia, tondũ nĩ aramateithagia kana ĩno nĩ aramateithagia, no rĩu no nginya anjie gwĩcokanĩrĩria. Ĩ nĩ araikagia kĩndũ. Rĩrĩa ararĩ wiki agĩikara e wiki rĩ, nĩ ararehaga sister ciake na brother ciake kwa cukuru yahingwo, no mwaka ũyũ ndekũmarehe na mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ it is time that you are getting together to build a family. No mĩaka yathianga yakinya mĩaka 10, 15 rĩ, thĩinĩ wa marriage rĩ, andũ acio marehe rĩu kĩa kĩigire nginya ciana ciokire gĩa kĩigire. Rĩu andũ acio no ũhote kũmarehe, tondũ rĩu ona nĩ mwaramire na nĩ mũnenehire. Are you getting? Koguo rĩ, you lose, ũrucagi family and associates, arata arĩa magũthiũrũrũkĩirie, na aya aingĩ matirĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ arata. Matirĩtwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Nginya wĩra-inĩ, wathiĩ wĩra-inĩ rĩu ũrĩa mũrahangagia na andũ a wĩra-inĩ mwarĩkia rĩ, No nginya ũcenjie. Rĩu no nginya ũcenjie. No hanging out, chats ici gũtũraga atĩ go chats every time, no thimũ-inĩ ta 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 no chats ũratũma, no ma message mũnene na atĩ ndia ũria mkaje, how is marriage taking you? Ũcio arakũria nĩ ndagĩtarĩ karĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe wa AI ataroria kana nĩragwatirie. Ĩcokerwo. Ati hi dear twins, we are missing you here at our workplace. How is your marriage taking you this far? Kĩhingo kaĩ mũndũ atamenyaga kĩramũtwara atĩa na mĩaka 20. Mundu ni wambe thaa ici ni wambe ung'ang'ane utwane nakio. So you lose the freedom of association, na angĩkorwo nĩkĩo njuge atĩ akorwo enda gũikara maica independent, kaindĩ tiga kũhikania. Na angĩkorwo ũkwenda gũikara maica mena thayũ, ũtekũgio nĩ mũndũ, ũtekũgio nĩ kĩndũ ona kĩ, ikara single. Ikara wĩ wiki. Umuthi today we don't have encouragement words. So just ũikare oro ũguo. If you have given up on marriage, kindly continue. Tũmongerere kangĩ ĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda arũme matarombana, ĩ matarombana, no ũmbire aku. Ĩ thaa ici kwanza nĩ kũraura, ndoro ya maĩ ma project ta ya mbura, thondeka. Ĩ na ĩkorwo mũndũ ũrĩa atĩ ũrenda atumia mahana robot. Mutumia uri tunagwo wagathiĩ, mutumia ũtarĩ roraga thimũ yaku. He karoho karagĩria, he gakemiko keraga atumia hingo ciothe mateng'ere maũndũ-inĩ merĩ mateng'eraga, ona athuri aya me haha, ona atumia ona aya maratũra nĩ moĩ mateng'eraga message-inĩ na magateng'era M-Pesa-inĩ. No nginya ateng'ere kũndũ kũu, na aingĩ magateng'era calls thĩinĩ wa list ya calls, na angĩ Kũringana na speed yake, tondũ it's within a sprint of a second. Ah, nĩ athire gũthiĩ kĩoro tukũ gwĩteithia, nĩ aingĩrire maũndũ macio na acoka rĩu, na nĩkĩo ndĩmeraga atĩrĩrĩ, atumia, wĩyende, wĩyende ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, ngaiga thimũ yakwa haha, nawe ũkaiga yaku, atĩ ona no ndiganĩrwo ũtinde na yakwa, no ground nĩ gũcenjetie, ground nĩ different. Tiga kwĩyethera mathĩna tu, uma sawa, uma mũhoreru. Rĩu wathiĩ kuoya thimũ ciene wathiĩ gwetha kuoya kĩ? thimũ, wakora ngoyũ ũretwo anga njoki kĩ, na ona acio ũrahũrĩra tio. By the way, na tio. Wenda kũmenya ũrĩa werĩ, rora, rora Maina Makara. Kahari video ũĩ nĩ kahari ũngĩkĩra thimũ ĩyo WhatsApp-inĩ. Nĩ kana. Ũgũkora kamũiki gaikaire ũũ, kariuga atĩrĩ, "Kaĩ kahari acenjirie?" Nĩ Na rĩtwa we angĩkorwo nĩũramenya rĩcenjanĩtio. nĩ mũirĩtu, ĩkorwo nĩ mũbango wa kando, ti gwĩkĩra mbica yaku, wĩkĩre ya mũndũ rũme. Nĩ mũratũthũkĩria. Ĩ, nĩgetha mũtumia akĩona mũratũthũkĩria mũno. Kai. Rĩu hau nĩ ciũmbani ũrarĩrĩria, niĩ ndigoka haha. Ĩ, ndĩ Niĩ chairman wao, niĩ rĩu ngoka haha ndĩ chairman. ndũgamĩrĩre. Rĩu magĩtwĩroragĩra. Niĩ ndĩro Ithuĩ tũrenda mĩciĩ ikare na thayũ-inĩ. Atĩ we airĩtu arĩa maramenya nĩ marombwo nĩ athuri Angĩkorwo ene. nĩ athuri ene, tiga gwĩkĩra mbica yaku, ĩkĩra ya mũndũ rũme, nĩgetha ũkiume wĩ kĩmaira kĩa makara wega. Mũrie ũcebete wa bodaboda, etha mũndũ wĩna bodaboda ũcebe. Arũkie gĩkobia na kagoti. Ũkarũgamaga hau ũguo. Ĩni na mũkondi ka language kanyu, okorwo nĩ kĩndũ mũraria ũhoro wĩgiĩ, okorwo mũraria ũhoro wĩgiĩ kana the game was good, no mwĩrane atĩrĩ, no mwĩrane atĩrĩrĩ, no ũthondeke mwĩre atĩrĩrĩ, hĩ, makara mau ũramakuire wega ĩ. Mwathani, nĩ ndamba gũkĩra roho wothe wa waganu, every idea of the devil. Hey! In the name of Jesus Christ. Ciũmbani ciothe, Mwathani, nĩ ciambie kũnyitwo Iroharwo. nĩgetha mĩciĩ yao ĩgĩe na thayũ. Amen. Tondũ acio marombanĩte rĩu ti ũramerĩte, ona thaa ici tũraria nawe gũkĩrĩma igũrũ. Na nĩ matua ma Ũyũ mũndũ. Nĩ matua ma mũndũ. Mũndũ egũkinya mĩaka 18 ndatuagĩrwo, ona aya maratũigua nĩwe ũgũtua. Kũrĩ mũirĩtu anjĩrire, ona tinde kaimwe mũgĩkũgana, Ngũgĩ, niĩ ndikandĩti mwanake, anake nĩ By the mĩngwethe. way, hena mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, Anjĩrire na ĩ ndangĩndĩ, anjĩrire niĩ ndingĩndĩti mwanake, andũ arĩa na nĩ ma, tondũ wona wambarĩria na mũndũ nĩ ũkũgiĩka. Mũndũ ta ithu anake aingĩ aya ũrona gũkũ rĩ, nĩ mũkũgiĩka, tondũ no wenda rĩu kũikara maica me mathaka me igũrũ nĩ mũthuri wene, tondũ already nĩ atirĩinirwo nĩ Nĩ mũtumia atĩrĩirwo wake. gũtuĩka ĩguo. Harĩ mũirĩtu anjĩrire ndangĩndĩti, ndangĩndĩti. Araigire atĩ anake acio ngwara icio cienjaga irima rĩu ũguo rĩtarĩ kĩndũ irenda kũu thĩinĩ, rĩtarĩ kĩndũ erĩirwo kũu ũguo, na gũtirĩ kĩndũ aragũtigĩra no gũgwĩkĩra mbaco. Harĩ mũirĩtu anjĩrire, he mũirĩtu anjĩrire, Ngai Ngai, niĩ mairĩtu aya mathĩna marĩa monete. Mwathani aromwe. He mũirĩtu ũranjĩrire, wandĩkĩire atĩrĩ ndĩ TikTok. Aranjĩra anake acio atĩ wamũne keki ũcokagio wĩ mũtutu. Hũra, Aramere hũra. akiugaga mũndũ ũramere akiumaga na igũrũ, akiumaga na thĩ, ainamĩte ũguo, na gũtirĩ kĩndũ aragũtigĩra. Rĩu ndĩraigua airĩtu angĩ ti keki menayo, nĩ mĩtutu menayo, matigirwo matutu. Bend over, bend over. Agarũranĩtio nyamũ cia nyamũ cia ndege, nyamũ cia mĩtitũ, cia mĩciĩ, nyamũ cia rungu rwa iria, ona gwata cia rĩera-inĩ. Marathiũrũrũka ta helicopter Ndarĩ ũguo. ũndũ, ndarĩ ũndũ Na mũndũ ũcio atonetio. gũtirĩ kĩndũ aramũhe. Na rĩa mũico agacoka agagũte. Rĩu ona inyuĩ airĩtu, mwĩyendagei, mwĩyendagei. Araiga atĩrĩ, we arona solution mbabas. Tondũ rĩu mbabas Mwĩyendagei. ũyũ rĩ, onoke kũmũgarũra kamwe athiĩte ũguo aramũtigĩra 20,000. Ĩ, niĩ okay, niĩ ndigatetera waganu. Ndũngĩgĩtetera waganu, no rĩu rĩ, Nĩguo kiraũndi ona hena ĩkoretwo ĩhana. ena mũirĩtu ũngĩ ndĩraencourage, ngamwĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ tũtiratetera waganu. Ngamwĩra atĩrĩ, na ndĩratara mũirĩtu ũngĩ, ngamwĩra atĩ ũngĩkĩenda wega, angĩkorwo nĩũrenda gũkagĩa mũciĩ waku, ũtigane na athuri ene. Nake mũirĩtu erumi ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, tũrehagĩrwo nyũmba nũ? Ciana citũ mũrenda ithomagĩre kũ? Atĩ na mĩkawa mĩega, atĩ anake matitwaranaga. Ĩ, ĩ. Atĩ anake matwaranaga ĩrĩa ya kũringa mbathia. Ona tũmĩkawa tũtũ twana gũkũ gakaringagwo mbathia ũguo. Gaka gathuri a itũra. Na Kũndũ kwa magatuga na mũndũ ta Kamau kana Karia na gatheri ga 10 na spinach makaruge. Ĩno niĩ maũndũ ma mũkawa ndiendaga irio cia mũkawa cia spices nĩ cithũkagĩra. Eh, ndũĩ anake no- Ũkũrĩa na na gĩtheri inyuĩ gĩa Kamau 10. no wega kũhĩga. Ndũkarege gũtwara mũndũ mũkawa uga Aca, ũkũrĩa na gĩtheri gĩa 10. Acoka aringithania mwambaci ararĩa ngũkũ na agaikũrũkia na kawaini. Ĩ agonio. Nĩ kũ imagine atĩ ũratigwo wĩ mũtutu nĩ ũndũ wa gĩtheri Nĩ ũndũ wa gĩtheri gĩa 10 na spinach. Rĩu rĩ Ũguo atĩ ũguo tũraiga gũtirĩ ũndũ ũtarĩ advantage na disadvantage Gũtirĩ, ciaguo. gũtirĩ. Eh. Rĩu tũcoke harĩa Ĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Loss ya mũico, very important, wagĩrĩire kũmenya nĩ atĩ loss of sleep. Ĩĩ. Wenda wekorwo nĩ ũrenda gũtindaga ũkomete ũtekũrio nĩ kĩũria nĩ mũndũ, tiga kũhika, tiga kũhikania. No wahika, ĩĩ, rĩu ndũrĩ kũrĩ andũ makomaga merekete ũguo. Ta rĩu anake aingĩ na airĩtu, mũndũ akomaga hana X ũguo kana Z. No rĩu wagĩa mũndũ, nĩ harĩ mũkomere na nĩ arĩcererwo o hĩndĩ wanyitwo nĩ gatoro ũyũ ũkaba o hĩndĩ thaa 8 ũkomete rĩ, rĩngĩ maũndũ make rĩ kĩigaga thaa 8 cia Kĩigaga thaa ũtukũ. 8 cia ũtukũ. Ũka ĩ, ũka nĩkĩo wanyita. Rĩu koguo kĩhiko nĩ kĩrĩ a lot of losses, na no losses icio mĩaka yathianga rĩ, cicokaga gũtuĩka baida, tondũ njũragia airĩtu aya atĩrĩrĩ, nĩma no you are going to enjoy this freedom wĩ wiki? Anake aya nĩguo ndĩmoragia, you are going to enjoy this freedom, you are going to enjoy your money, but Ngai angĩgakũhe mĩaka mĩingĩ, tondũ Ngai nĩ aheaga mũndũ mĩaka mĩingĩ rĩ, how will you be, how will your old age be? Nĩ ũru mũno atĩ wĩna mĩaka 60 nĩ ũratwara atĩ mũraugire natharĩ nĩ cigana, mbĩmbĩ ĩno mweta mbĩmbĩ rĩ, mbĩmbĩ ĩno kaingana cigana? Na ũmenye ta rĩu matukũ-inĩ ma tene ithuĩ tũtiathiaga PP1 na PP2 na Aca, nursery. Mũndũ aca. athiaga natharĩ ũthiĩte Wathiaga biũ. natharĩ wambatĩte. Na wathimwo na gũtũ ũguo ũgathiĩ wĩingĩrĩte tu. Thaa ici ũkeraga kamau hana kahari gatirambia nginya PP1, karambia ĩngĩ Baby ĩtagwo care. anga baby care, anga play store, ĩtagwo play store kana ĩtagwo play group? Play group. Anga nĩ play store? Anga play group, kakambia play group, gagathiĩ kanyambie gwĩkĩria kahari ithabu haha nĩgetha mũndũ agĩthiĩ Daycare. ũkĩigĩrĩra na mũndũ Akambia daycare. ũgakorwo wĩkĩte ithabu. Daycare. Daycare. Athiĩ play group. Play group, PP1, PP1, PP2. Natharĩ. Natharĩ. Rĩu kambĩrĩria rĩu harĩa twambagĩrĩria na Ĩyo nĩ mwana mĩaka ĩyo. Na ũthikĩrĩrie, thaa ici research ĩrekirwo ĩrauga atĩrĩrĩ, mwana nĩgetha aume diaper-inĩ atige kũhũthĩra diaper nginya athiĩ play group icio rĩ, nĩ diaper 8,000. Ĩĩ, nĩ diaper 8,000 kari irahũthĩka, na diaper ĩrĩa ĩraithi nĩ 20. Tenda wambe wĩke ithabu rĩu. 8,000 times 20. 8,000 times 20 nĩ 8, nĩ ngiri wanu wanu kĩndũ 160. Rĩu ũcoke ũhĩtanie ũgĩe mahatha na ũgĩe kana kangĩ handũ hangĩ. Cikorwo ciĩ matatũ, ci ithatũ. Isha. We no wĩtire Mwathani oke akũe. Rĩu no nginya mũndũ arore rĩrĩ, in life hathara ĩrĩa ĩgandehera baida nĩ ĩrĩkũ? You get? Hathara ĩrĩa ĩkandehera baida nĩ ĩrĩkũ? Ndaingĩra thĩinĩ wa marriage rĩ, ingĩkorwo na hiki ndĩ mũndũrũme rĩ, ingĩgĩa na hiki atatũ rĩ, kana njikare na mũtumia ũyũ wakwa rĩ, arũme arĩa angĩ manumage monage ndĩ wa wana rĩ, nĩ ha ndĩ na baida? Good, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũka discuss rĩrĩ, rĩu hathara ya gũikara wĩ single. Ĩĩ, ah, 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 ah. Gũkũ nĩ gũkarehe Ĩĩ, thĩna. hathara ya gũikara wĩ single, hau nĩho tũkambĩrĩria. Hau nĩho tũkambĩrĩria. Ĩni. Ũmũthĩ tũrĩkĩrie hau. Na tuge atĩrĩrĩ, wona andũ maikaranga rĩ, okay, gũtirĩ kĩhiko gĩtagwo divorce proof, no he mĩaka ĩkinyaga mũkagĩa na foundation njega atĩ ona maũndũ ma kũmwenyenyia moka rĩ, nĩ mũgire ciana, nĩ mũthomithirie. Ona energy ya kũrũa ndĩagĩthirire. Rĩu nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, na gũkũ icagi-inĩ mwaki wa mũtheru Stefano rĩ wĩ kwanyu, na nginya mũndũ amwandĩtaga nake rĩ, nĩ ahikire na agĩkũra, mũgeithanagia ũguo, Ngai ague gocwo, tũmũkumie Yesu Nginya we Kristo. ndũngĩhũra ona kĩ. Ona ndũngĩtindanĩra, ona ndũngĩririkana. Rĩu rĩ, mĩaka yathianga rĩ, kĩu andũ marucagi hathara ĩno mathiaga marĩ anini rĩ, na harĩa thutha-inĩ rĩ, nĩ ũcokaga kũrikava. No nginya ũgĩe na no nginya wĩtĩkĩre hathara. No rĩu hathara ĩno rĩ, ũyũ ũrathiĩ nake hathara rĩ, we nĩ arathiĩ nĩ aretĩkĩra? You see, mũndũ ũyũ wareka kwaria na arata rĩ, we nĩ atigana na arata ake? Mũndũ ũyũ watiga kwaria ngũgĩ, watiga kwaria na andũ anyu mũno na kũmarehe rĩ, we nĩ ararehe ao? Rĩu hau nĩho kĩhiko kĩambagia divorce ĩno ũrona gũkũ. Aya single mother maihũrĩte gũkũ. We ima ikeno ciaku gũthiĩ mĩũgithi na kĩ, we nĩ atiga kana arĩ o bombe-inĩ? To kwanza tĩrĩu anake aitũ na haha gaka mũmatũmĩre mũno, no nginya magĩe mũtwe manyihanyihie ũhoro wa kũnyua njohi, tondũ ndĩraroraga nyamũ ĩrĩa ĩroragwo statistics ya population ya andũ arũme Ũngĩendagia na ũritũ ũkongera IMF, IMF. Eh? Ũkĩendagia Ndũritũ. Na World Bank. Na World Bank. Ikĩrora research ya ũrĩa tũigana rĩ, ona twagĩkagĩrwo mũndũ arũme othe mangĩrũgama wega na matigane na njohi, arĩa maingĩte gayism maume metĩkĩre kũgũrana, arĩa maregete kũhikania mahikanie. Arũme nĩ aingĩ gũkĩra atumia. And I am telling you, ona nĩ arũme arĩa matingĩkinya arũme 500,000 arĩa mangĩhoya atumia erĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No rĩu arũme nĩ ũrĩa maingĩrĩte maũndũ moru. Ũyũ ũratuona haha ũhenagio atĩ ni nyota ya ndoa hana. Ti nyota ũtakoragwo nayo. Ti njata ũtarĩ. Nĩ mũthuri waku. Mũthuri waku no kwenda macohi-inĩ nĩyo tũratwara rehabilitation na gũkũ. Ũngĩ ena boyfriend rumu thaa ici. Aikarĩte ũguo akĩmondwo. Eh, shaitani arohotwo. Shaitani arohotwo nĩ Ngai. Ũngĩ e njera. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, population ya arũme, na nĩkĩo no tũgoka haha tũkĩaria hathara ya gũkorwo mũndũ e single, tũteithie andũ aitũ how they are going to raise these young men, tondũ no nginya tũ raise imwana igũkorwo cirĩ arũme arũme, tondũ arĩa mararaiswo matirariswo marĩ Ona arũme. Samido ndakiugire atĩ ũkĩrĩra ũkamenya ũrarĩra mũthuri wa mũndũ. Ĩĩ, no aingĩ matira, mũndũ areraga kababa, na nĩ ndamakanirie hau nĩho ngũrĩkia naho, tondũ nginya kũgĩa mwana nĩ hathara. Atĩrĩrĩ, wakiuga ti You hathara. have bruised your Let me tell you. Ndwagĩa baby fat. Wagĩa paper number 2. Ũrĩa raikara ũkĩnyogondaga Tiga ũguo. ũguo rũnyondo ũtarĩ waruta ũrutagwo he boyfriend nginya kanitha-inĩ harĩa mbere kũrugucu nginya mbathi-inĩ. Ah, nĩ ũramĩka ũru atĩ kurugucu ugo ĩko ũũ. Ĩhĩ, kurugucu ona ndũigua ndwĩrĩga kũigua kanda ĩrĩga gũkĩrio ya Gĩthũrai ngari ĩgĩthiĩ Thĩka. Mathi twarĩte na kanda nĩ kĩmwana ũguo, ũrĩa imwana cikara ũguo, mũtumia na mwana akamwĩra, "Ebu nyonya manipe anko." Kĩmwana gĩkarega. Makinya Gĩthũrai, "Nitape anko." Aniko. Kanda yakinya bypass ĩkĩmwĩra, "Ũnengere kana Ĩno ndĩakĩrire. Ĩkĩrire. Ĩgweterire nengerwo. Ĩni, tondũ rĩu rĩ yaumagĩra kanda yaumagĩra Gĩthũrai na mũtumia no arera mwana atĩ nĩ amĩrutire na nĩ tũtiendaga gũciona. "Ebu nyonya manipatie anko." Kĩana gĩtironga. Na Aniko ũrenda Kĩtoto gĩtironga na Aniko ũrona atĩrĩrĩ, kũringana na kona ĩrĩa tũikarĩte Arahoya rĩ. kĩrege. Hakinya hakinya bypass yarorete Ruiru rĩ, nĩ ndamwĩrire, "We akorwo nĩ ũranengera." Kĩra kĩrĩa akĩregire. Kĩrege. Ĩkĩrĩria hau tũkinyie hau ũguo. Athiĩ ngĩrengerwo. Rĩu rĩu mũndũ arucaga indo nyingĩ, but nĩwona mwana ũcio ũratũma ndũkona akorwo nĩ wĩtigĩrĩte nyondo ciaku itigacuhe, ndũkana lose shape, ndũkagĩe baby fat. Rĩu nawe nĩwona ndũngĩkĩhika na ndũngĩkĩgĩa mwana. Kara ũguo. No mĩaka yakinya Kara wĩ rĩ, model. Ona wĩ mwana cũcũ ũgakorwo ũrĩ o model. Wakorwo wĩ cũcũ mũhũrĩku, ũtarĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ wateithirie nakĩo. Ĩndi, reke mũgĩkũyũ akiuga atĩ ũkũrũ ũrĩagwo ni some of ona no nguongerera point ke atĩrĩrĩ, when we are bringing up our children, no njĩra ĩmwe ya kũ-invest because of the future. Mwana ũcio waku ũmũroga rĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ na hinya rĩ, no erũgamĩrĩre na akũrũgamĩrĩre. Yeah, of course, the greatest future is not even houses. Nyũmba ĩtagĩũka gũkora thibitarĩ. Do you know nyũmba ndĩngĩ ũngĩrwo nĩ ũrabatarĩkana ndawa cigĩrwo handũ hangĩ rĩ, na gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩ, nyũmba ĩrĩ kana ngari ĩyo ene ĩtangĩgĩthiĩ nĩ mwana waku ũgũthiĩ, tondũ nĩ warĩrie wĩ Nĩ mwana mũnini. Responsible enough. Na nĩ mwana warĩrie agĩtuĩka Nĩtũgũka responsible. Kwarĩria ningĩ ũhoro wa ũreri. Nĩ tũgũka kwanza rĩu hau rĩ, rĩu ngwĩciria tũgũka kwarĩria ĩyo ya hathara ya gũkorwo wĩ wiki rĩ, hau nĩho ĩyo nĩyo tũgũka tũgoka tũmenye ũrĩa tũkamĩnyitithania. Na rĩu njambe njokerie andũ aya ngatho mũno. Ngai witũ aromarathima na meke wega, na ndĩmere tũthiĩte wega. Nĩ kwaria ma Ngũgĩ, no njuge itegwĩtigĩra atĩ andũ aya ona rĩrĩa ndĩrarĩ na igongona, ndiagire o gakundi ka andũ makorirwo makĩnyitĩrĩra, makĩnjĩra, "Pastor, nĩ tũrona no ũrathiĩ wega." Na ndĩmere mangĩthiĩ kũrĩa Facebook nĩ makona no tũraruta wĩra, mathiĩ YouTube no tũraruta wĩra, na no tũrathiĩ na mbere na gũkĩgũra indo cia kanitha kamũira tũgĩte na kĩwanja. Ndĩmeraga ũngĩngũrĩra speaker ĩmwe rĩ, kana microphone ĩmwe rĩ, niĩ nĩ ndeithagia nginyĩre andũ aingĩ na hote gũkwarĩria andũ aingĩ. Ciugo ici mũiguaga tũkĩaria haha, rĩmwe andũ matiheagwo na kũu bara, meragwo ndeto cia kũmakenia na rĩngĩ ndeto ona itaramateithia. Rĩu rĩrĩa mwatũ support kana mwa support wĩra ũrĩa tũrutaga, mũkamenyaga you are doing a very good thing to even to our community. Then you never know, no korwo wĩ US kana wĩ UK, tokorwo Ngai rĩmwe akandũma kwa mwanake ũcio wanyu ũcio ũtaiguaga mũndũ oke rĩu. Mwanake ũrĩa ũkoragwo evangelist gwakwa, nĩ ndĩkwanĩria nake, etagwo Jĩmũ. Jĩmũ agũtirĩ kĩndũ atanyuaga kĩnyuagwo gũkũ thĩ ĩno. Rĩmwe ngĩthiĩ kũhunjia thĩ kabara, Jĩmũ agĩũka akĩngora, ndamũhoera, mwanake ũcio ahonoka. Ona ũmũthĩ andũ ao matiĩtĩkagia. That man nĩ ahonokire nginya baba wao nake arahonoka through this young man. Koguo rĩ, na nĩ support ya andũ aya ĩrĩa matũheaga tũkahota gũthiĩ na kũu nja. Koguo Ngai amũrathime as you continue supporting our ministries. Ũngĩtĩtĩkĩria heana namba yakwa. Heana namba yaku tũrĩkĩrĩrie. Namba yakwa nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Ndĩmwĩraga namba ĩno mũgatwarĩria nayo rĩmwe ngũgĩ ona nĩ twĩrutagĩra. Ũngĩkorwo ũndũ ũrĩga gũthiĩ gũcerera mũciari waku rĩngĩ kũrĩa wathire bũrũri wĩ kũraihu, nduonaga handũ ũngĩcerera mũciari, tũtũmage rĩmwe tũgathiĩ tukona mũciari ũcio, tũgakenanĩra hamwe nake. Ndũkanetĩkĩre mũciari waku agekĩrwo igongona o rĩrĩa mũthenya wake wa mathiko. Ona rĩu twĩ gũkũ rĩmwe twaragĩriei mũgatũtũma, tũkagĩa na kamũbango kega, tũkona aciari acio. Ngai amũrathime. And marriages are working. Wetĩkĩra gũthiĩ process icio rĩ, nawe mũthenya waku wa kũrĩra baida nĩ ũgoka. God bless Namba you. Yaku nĩ waheana? Namba yakwa rĩngĩ rĩa mũico, 0721 151 743. Nĩ njũĩ nĩ mũgwĩkĩrwo hau comment-inĩ na nĩ mũkũmĩona. Ngai amũrathime. Facebook nĩ Ndegwa Bull Kenya, YouTube nĩ Ndegwa Bull Official, TikTok nĩ Ndegwa Bull. God bless you. I love you all. Thank you so much, asante sana, tugacokia ngatho cia mwanya. Muthenya wa Saturday no Train Africa maraheana title. Oh, awesome. Na ndũranjĩrire ndũrĩ kuo wĩna mĩhang'o ĩngĩ. Ah, Na nĩ tũkwenda gwĩta andũ othe maratwĩrora igongona rĩa Train Africa nĩ maraheana title mũthenya wa Saturday no mweri 16. Yes. We ũgũrĩte na ũkai na invest. Ithuĩ twĩkaga ũguo haha Mburu na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matwĩroragĩra rĩ. Ithuĩ nĩ twatuĩkire andũ responsible. Yes. Ithuĩ na Train Africa twĩranaga mũtigathiĩ project ĩngĩ mataheanĩte title cio marĩkĩrĩria. Wow, that is So very within nice. few months, within few mĩeri ĩrĩ kana ũguo title cikorwo ciumĩte. Oh, Rĩu wow. project ĩrĩa tũrarĩkirie last month ya Train Africa rĩ, already title nĩ ciumĩte tũkaheana Sunday. Oh, Saturday. Project ĩno menayo rĩ, Ũkaheana ĩtigarĩtie Saturday. broti ici. Igĩrĩ. Ĩno tũramĩhingũrire mweri ũyũ. Wow. Twendetie yothe. Aya, ĩna Koguo rĩ igĩrĩ nayo andũ mũraruta wĩra nĩ mekwenda gũ process tondũ ithuĩ twenda nĩkĩo twĩna brand ambassador witũ kũu Yes. nĩgetha athiĩ arũgame na CEO wao nĩ okaga haha. Yoha. Rĩu koguo tũrera we wothe university na Train Africa na ndũrĩ wagĩa na title ũka mũthenya wa mweri 16 Saturday ĩno Wow. ũke nĩgetha tuonane na ũheo Na- title. na arĩa mena kũrĩa nja tondũ aingĩ maretũrora matirĩ Nĩ Kenya. matũme andũ Mwĩkaga ao. atĩa? Matũmaga andũ family ao members. kana ũkaiga kũrĩa title ĩkũnengerwo. Ĩ, tondũ ndũrenda rĩngĩ kwĩra andũ wĩna title handũ ũkauga harĩa ĩkũneanwo. Ũkaiga harĩa ĩkũneanwo. Wow. Ah, na rĩu tondũ niĩ nĩ ngĩthiaga nja mũno rĩ tondũ ndĩmatwarĩre. Nja yaku. Wenda kuga ya kĩhiko. Ũthiaga nja yaku. Rĩu rĩ mũthenya wa mweri 16 tũkũmwĩta thĩinĩ wa igongona Ah. rĩu ũguo na Train Africa no marathiĩ na mbere gũkorwo no wari na Mr. CEO, Mr. Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21, 0713 64 22 21. Toguo ndĩiga project ĩno njerũ with God miracles nĩ tondũ andũ arĩa matũtũracĩte na kũheanaga title tũtigĩtie anga broti it is four nĩ inya nĩgetha ĩrĩke na nĩgetha title ĩyo process o yaku na irendio 200,000, warĩha cash nĩ 200,000, warĩha na mĩeri 6 nĩ 250,000. Ũhoro ũcio ũka ũthirĩte. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkĩrĩkia nĩkĩ ngũtige na Promito Limited. Thank you. This is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, we are taking you around just to show you the kind of projects and what we are doing and what your 30% can be able to do. Because we keep telling you that once you come to Promito Limited and you have a vacant property, we are able to convert your vacant property into a home, into a flat, into a construction, into a big, big, big project. And all you need to do is to register and open an account with us. Then you put your 30% and we load you with 70% and we put up a project like the one that is behind us here. By the way, this project is for sale. The client decided that we do this on a vacant property, and so we have added value. So we are selling this property. It's a 4-bedroom house, and if you want it, you can call us. It is next to a main road, next to a highway, Thika Road. This is a place called Kabati, only that minutes from Nairobi City CBD, and you can own this home. We did it for our client, and we are about to finish it. We have done around 90%, and we are only remaining now to do paint and a bit of cladding just to make it more beautiful and more nice, and we are complete with the couplers, and then it will be completed. I'll show you how it looks when it is done. All you need to do is to call us at 0729 506 506, 0729 506 506, because at Promito, we assist you with money and we assist you with engineers. If you have a problem with people that you cannot trust to implement for you, we will implement it for you because we use our own money. You only need to give us your vacant property and we do it for you. We have our QSs, we have our contractors, we have our engineers, we have our architect, everybody in-house, and we complete it for you, and we have the money to do this for you. All you need to do is just to call us. And for all of you who are asking how they can become Promito agents, it's quite simple. All of you who are looking to be making a side hustle, to be making some money and commissions from Promito, every week you'll be getting something. It is quite easy. So we want to grow our family, we want to become bigger, we want to do this together. Give us a call at 0729 506 506 or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll get back to you. Thank you very much. Asante sana, twagucokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ gwatwana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno gũkorwo twĩna mũtungatĩri Mburu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ah, na nĩ njũĩ nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ah, kwĩragwo atĩrĩrĩ, twaina wega tũnyitwo mbaru, twaina ũru tuoherwo. Although he handũ ndeigire atĩrĩrĩ, ndeiguire mũndũ aiga atĩrĩrĩ, ah, angĩkorwo nĩ wakenio nĩ ithuĩ nĩ twacokia ngatho, no angĩkorwo nĩwona kaũndũ koru thĩinĩ witũ rĩ, gakuo na ithuĩ nĩ gatũremete. Rĩrĩa ũgathiĩ ũgathondeke rĩ, ũgakarehe. Anga ngũnyitanĩra na ũcio. Thank you, twara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda.